Nĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri wa kenda mwaka ũyũ wa 2025. Tũgakũnyita ũgeni rũcinĩ rwega mwĩroreri mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya Uge Waku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩria makĩria ndereti ĩgiĩ ungumania thirikari-inĩ. Gũkoretwo na ndereti ciĩgiĩ ũrĩa ungumania ũratwarithio na mbere honge-inĩ itiganĩte cia thirikari, na mũthenya wa ũmũthĩ mũno makĩria tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ungumania ũrĩa ũkoragwo ũgĩtwarithio na mbere hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrahũra biacara na andũ matiganĩte ona kana makambuni. Gĩcimo nĩ kwĩragwo andũ arĩa marĩaga wega nĩ arĩa makoragwo hau kũhĩtũkia andũ arĩa marahoya mahoya ma kũruta wĩra na thirikari, na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari ĩkorwo ĩkĩenda kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩgetha kweheria mahoro marĩa makoretwo ho hĩndĩ ĩrĩa andũ mararuta wĩra na thirikari. Na ũkĩririkane ona president we mwene William Ruto nĩ aretĩkĩrire atĩ kwĩna ungumania ũrathiĩ na njĩra nene thĩinĩ wa honge citiganĩte cia thirikari oro ũndũ ũmwe na mbunge-inĩ ya bũrũri. No maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũmũthĩ, tũkĩrĩ na ageni arĩa megũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũthathaũra ndeto ĩno yothe, na ningĩ ũkĩririkane nĩ tũgũkorwo tũkĩhungura matũũra matiganĩte tũgũthikĩrĩrie we na uge waku. Ũngĩona mweke wa kũrutĩra thirikari wĩra, we nĩ waumĩra. Rĩakwa njĩtagwo Gĩcimũ Joseph, ndakũnyita ũgeni. Niĩ na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. No mbere ndaya mwĩroreri, reke twambe tũkũmenyithie mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie gũkinyagia ithaa rĩrĩ. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho ya waki wa cukuru wa kothi wa cia moko wa Mang'u Gatũndũ ya rũgongo rĩu nĩyoete mwerekera mwerũ thutha wa mũmbunge Njoroge Kururia kuga waki ũcio ndũkarũgama kana ndũkũrũgamaga watĩra, amu nĩarĩkĩtie kuona marũa ma kũiyũkia mũgũnda wa thukuru wa St Francis kuma kũrĩ kanitha wa Catholic Diocese ya Nairobi. Kururia arera aciari na ciana magĩe na ũnyitanĩri harĩ mũtaratara ũrĩa wambĩkĩtwo wa gũthamĩria ciana macukuru-inĩ marĩa mamarigicĩirie. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi no twarĩirie riboti ĩno. Diocese ya Nairobi rĩu nĩũrĩkĩtie kũheana mũgũnda wa thukuru wa mũthingi wa St Francis Mang'u Gatũndũ ya rũgongo ũrĩa ũrenda gwakwo thukuru wa kothi cia moko na ũrĩa ũtumũrĩte ndũgamano ica ikuhĩ. Mũmbunge Njoroge Kururia akiuga atĩ waki wa thukuru ũyũ ũkanjia Januari ya mwaka ũkĩte. Twĩna primary njiganu gũkũ na njokerie Archdiocese of Nairobi Catholic Church na mũno mũno Archbishop His Grace Bishop Anyoro nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe mũgũnda na agetĩkĩra tũtukanie thukuru icio tondũ mũgũnda nĩ wake, na nĩ aretĩkĩrire. Twĩna marũa mothe, twĩna marũa ma thirikari. Kwĩna andũ marauga gũtirĩ na public participation, to nginya ĩkwo kwĩ mũndũ o mũndũ. Tũtingĩtwara public participation o mũciĩ kwa mũndũ, nĩ twĩke kũrĩa thukuru-inĩ na ĩno twĩka mũthenya wa ũmũthĩ, na gũkũ nĩ Mang'u na andũ arĩa megũthiĩ gũthoma mauma haha na nĩ marenda college. Gũkĩrĩ ũguo augĩte nĩ atabanĩtie gĩikaro gĩa kerĩ gĩa kũngania mawoni ma aikari a Mang'u kũrũmĩrĩra mũrũrũngano wa kana ga kiumia gĩkĩ wa aciari a thukuru ũcio makĩregana na kũninwo gwa thukuru wao. Nĩ mwetĩkĩra gĩthagathaga gĩkoretwo gũkũ Mang'u ya kuga atĩ andũ kana nĩ mekwenda technical college kana matikwenda. Ũmũthĩ nĩ ndeka public participation na ndĩna andũ makĩria ma 1000 gũkũ, na andũ nĩ mauga Gatũndũ North nĩ kwenda technical college. Nĩ ndamwĩra twĩna mũgũnda wa kũrĩa Matara, wa Ngorongo, wa Gakoe na wa Mang'u, na andũ othe nĩ metĩkanĩria mũthenya wa ũmũthĩ technical college yakwo gũkũ Mang'u. Aciari arĩa twaranĩirie nao makiuga atĩ wendi wao nĩ kũgĩe na thukuru wa kothi cia moko Gatũndũ ya rũgongo, amu makoretwo magĩtwara ciana ciao kũraihu, na oho makiuga atĩ nĩ ũgũcenjia ũthiũ wa itũũra rĩu. Na kĩrĩa ingĩhoya andũ a Gatũndũ North mũno, siasa itigatukanio na development. Tuoka development reke andũ ma appreciate, tuoka siasa wapige siasa na itigatukanio cierĩ, tondũ ciatukanio cierĩ tũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩona. Nyamũ ĩno nĩ ĩkũrehe mawĩra thĩinĩ wa itũra ritũ, nĩ ĩkũrehe nginya ũhoro wa hostels, mũndũ nĩ gwaka tũnyũmba na tuo nĩ arutwo megũikara, tondũ rĩngĩ ciakwo cukuru nĩ ciagaga kũigana. Ũguo economy ya Gatũndũ North nĩ ĩgũkũra, na ĩgũkũra yambĩrĩirie na ward ya Mang'u. No nao nĩ ĩgũtũteithia tondũ ciana citũ irathiĩ kũrĩa Thĩka kana arĩa angĩ magathiĩ Mũrang'a na tũtirĩ na mbia icio, nĩ tũngĩenda tũteithĩrĩrio na njĩra ĩyo. Aciari kuma Mang'u maugĩte na kayũ kamwe rĩu nĩ makwenda waki wa thukuru ũyũ wa kothi cia moko ũkorwo ũgĩtwarithio na mbere, amu nĩ ũkũrehe ũguni mũnene thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma Mang'u Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Cukuru wa sekondari wa airĩtu wa Masai Girls nĩ ũgunĩkĩte na tabarĩra ya makĩria ma mirioni 100 kuma kũrĩ mwonjoria ũmwe kuma bũrũri wa Germany, ĩrĩa ĩgũteithia gũthara ciana cia airĩtu kuma mwena ũcio. Tabarĩra ĩno ya nyũmba ya gũkomwo ĩteithĩtie gũteithia airĩtu kwaga kũinũkaga mĩciĩ yao, kuona makoragwo mang'etheirwo nĩ ciĩko cia ũruithia wa airĩtu na kũhikithio kĩa hinya. Wanyoike wa Mbugua nĩ aratarĩria. Nĩ hĩndĩ ya kũhingũra nyũmba ĩno ya gũkoma ya airĩtu cukuru-inĩ wa sekondari wa airĩtu wa Masai kaunti-inĩ ya Narok. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũra nyũmba ĩno na ĩrĩa ĩgũikara airĩtu 1000, Frank Stan Jean Badge ũrĩa ũmĩakĩte augĩte nĩ ĩgũteithia arutwo makaigua ta marĩ o mũciĩ kwao. The school is now getting in a much better position than some years ago. Of course, it's a national school, which is very important. You can really start your career here now. You got all the setup you need to be successful in life, because all of you, all the, I don't know, 1,000 to 1,500 girls around here, you are all the backbone of the future society. Nĩ atũgĩirie thukuru ũyũ wa Masai Girls nĩ wĩrutanĩria waguo kĩmathomo, agĩcokeria mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ Cecilia Teka ngatho nĩ ũndũ wa kũrutithia kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba ĩno wĩra na njĩra ĩgwete nĩguo kũhe arutwo rĩera rĩega rĩa mathomo. No augĩte nĩ egũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra thukuru ũyũ, kuona ũrata wake na rũrĩrĩ rwa ũkabi nĩ wanyitire mĩri kuma kũrĩ mũrata ũmwe wake, na nĩkĩo augĩte nĩ megũthiĩ na mbere gũteithia thukuru ũyũ. Some 12 years ago, my friend Leonard Saika and his father, they came with a delegation of Maasai from Narok County, and they elevated me to be a Maasai, an honorable Maasai elder. So, and I'm still very proud that I achieved that, because not many people do. Mũmbunge wa kaunti ya Narok Rebecca Tongei nĩ acoketie ngatho kũrĩ Frank na oho kũrutĩra mũkana arĩa marũgamagĩrĩra igeranio. Invigilation does not mean terrorizing students and teachers. This thing happened last year, and we are not going to allow you to terrorize our candidates, to terrorize our teachers. I request that we give our students a humble time to sit for the exams. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Ikundi cia atumia iria cihũranaga na irua rĩa airĩtu kaunti-inĩ cia Laikipia, Isiolo, Samburu na Marsabit nĩ ciracakaya kumana na wagi wa kĩgĩna gĩa gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno, rĩu cikĩenda thirikari icikinyĩrie kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagwo gĩa kũrũa na mũtugo ũyũ mwĩkĩrĩre mũkana nĩ watho. Ikundi ici ciugĩte kuma rĩrĩa honge cia kĩmabũrũri ciambĩrĩirie gũthuna guoko noguo mathĩna mambĩrĩirie. Na riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ Wangari Maria wa Mũigana. Ona gũtuĩka ciĩko cia kũruithia airĩtu nĩ iracokete thĩ mĩaka ya hau kabere, makĩria kaunti-inĩ cia arĩithia, rĩu ciĩko ici nĩ cionekete ta iracokereria kũrĩa ikundi cia kũhũrana na mũtugo ũyũ ciugĩte nĩ kumana na wagi wa kĩgĩna gĩa gũtwarithia na mbere mbara ĩno. FGM used to be pronounced so widely, and when it happens, it is known. But these days it is done in secrecy. For example, if it's done the next door, people do not know it, because there's a term which is called medicalization, where the children are injected and they are cut. Hiyo mambo ya uposhaji tohara bado iko. na bado inaendelea chini chini. Tumeona pia Samburu iko juu pia, tumeona Laikipia pia iko 19%, na hiyo sio jambo ambalo bado sisi kama wafugaji tunapaswa kuja kwenye media na kuongelea. Ni vitu ambayo imeweza kupitwa na wakati. We also have the cross-border aspect where children move from one county to the other, from one country to the other, cross over to Ethiopia, cross over to Somalia, do FGM and come back. Ikundi ici ciugĩte ona mĩciĩ ya mwĩgitio ĩrĩa airĩtu aingĩ mahithagio thutha wa gũtharwo irua-inĩ ndĩrĩ na indo cia gũtangĩkĩra airĩtu aya. Hii maneno ya kutokuwa na safe house. Unaona safe house ya One More Day Girl safe house ambayo iko Laikipia North ndio inakusanya inachukua watoto kutoka Samburu, Isiolo na Laikipia, na wengine hata wengine wanatoka mpaka all the way kutoka Marsabit. Ikundi ici nĩ ciĩranĩire kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra na honge ingĩ cia thirikari na iria citarĩ cia thirikari nĩguo kũhukia mũtugo ũyũ kaimana. Tumeshikana na tunajiita Northern Frontier 2. Na hizo kaunti 4 zitashikana na kukuja na ile mikakati ambazo tutafanya pamoja. Ciũrĩtie thirikari cia kaunti ciamũre kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria mbara ĩno na makĩria kĩa mĩhang'o ya gũtambĩria mũingĩ gĩthomo kĩgiĩ mogwati ma irua rĩa airĩtu. Ili twende tuelimishe community yetu na wasichana yetu na mashule zetu, ambayo mambo ya early marriages, mambo ya FGM, mambo ya early pregnancy inaleta umaskini, inachangia umaskini ndani ya community. Udhamini umeenda chini, mnaelewa, tangu COVID-19, na hata wengine tunasikia vibaya sana tukisema hatuwezi kwenda kuokoa msichana fulani ama hatuwezi kulipia watoto shule, manake sisi ndio tunabeba ule mzigo mkubwa wa ule mtoto akitoroka na ametengwa na familia yake. Tunaomba pia machifu kule chini, county commissioners na madisi waweze kutilia mkazo, tuache mambo ya kangaroo court. Ukipata mtoto ameweza kukeketwa, ichukuliwe hatua ya kiserikali. Ndoa za mapema, hatua za kiserikali. Irua rĩa airĩtu nĩ rĩigaga hatĩka-inĩ muoyo wa mũirĩtu kuona no aure mũno, ningĩ rĩkagithia kĩene kĩhoto kĩa atumia gĩa gwĩtuĩra matua megiĩ mĩĩrĩ yao, na oho airĩtu aingĩ maruithio macokaga makahikithio kĩa hinya na ũguo magatunyũkithio mweke wa gũtwarithia na mbere mathomo. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Kũngĩ nakuo, abithaa ũmwe wa borithi wa Kenya nĩ akuĩte arĩ bũrũri-inĩ wa Haiti kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara. Abithaa ũyũ nĩ ũmwe wa maabithaa a Kenya arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Haiti mĩhang'o-inĩ ya gũcokereria thayũ. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa borithi yugĩte mũtino-inĩ ũyũ raia erĩ a bũrũri wa Haiti nĩ marakuire nao maabithaa angĩ 8 maratigwo na nguraro. Bamĩrĩ ya abithaa ũyũ nĩ ĩrĩkĩtie kũmenyithio na mwĩrĩ wake nĩ ũgũkorwo ũkĩrehwo gũkũ bũrũri-inĩ. Na mwiroreri hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, na rĩu tũrike thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũgũtarĩirie mwĩroreri tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na ungumania honge-inĩ itiganĩte cia thirikari, na ta ũrĩa president akoretwo agĩtĩtĩrithia no nginyagia thũgũrĩ ciothe cia thirikari cikorwo cigĩtabanio kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu, akiuga ĩno nĩ njĩra ya kũrehe waragania thũgũrĩ-inĩ cia thirikari. No twende waranĩrie na ithuĩ ũtwĩre kana hihi ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu nĩ ũgũteithia na njĩra o yothe kũrũa na ungumania thũgũrĩ-inĩ cia thirikari. Namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 2 2 4 8 8, na ningĩ no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro matũra-inĩ nĩgetha tũigue uge waku, tondũ ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũgĩthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Gĩcumu Joseph, no nĩ tũgũcokereria mũkĩra ũrĩa ũyũ ũngĩ nĩgetha tũnyitanĩre na ageni arĩa tũrĩ nao. Thengio Gathoni nĩ ũndũ wa gũtũtwara wega thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa tabarĩra ya uge waku mohoro-inĩ kũndũ gũtiganĩte, na mohoro macio na mangĩ maingĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩmamũkĩra thĩinĩ wa mohoro marĩa mekũrũmĩrĩra gũkũ kwa Inooro TV. Na ũkĩririkana ningĩ no tũgũkorwo tũkĩhungura matũra matiganĩte, andĩki aitũ a mohoro mekũrĩa thĩinĩ wa kaunti citiganĩte, nao matũmenyithie ũrĩa kũhana. Mwena ũyũ wa studio ndirĩ woika, ndĩ na mũthuri ti Jacob Wanjohi. Ũyũ nĩ mũtongoria na mũteti na ningĩ ũmwe wa arĩa manakuruhana na thirikari harĩ kũruta wĩra. Karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV. Nĩ wakĩigua ndereti ya ũmũthĩ rĩngĩ nĩ ĩrakũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Kwĩna ungumania thĩinĩ wa honge citiganĩte cia thirikari kũringana nawe? Thengio, thengio Gĩcumo. Njĩtagwo Kĩng'ori wa Wanjohi na niĩ ndĩ mũikari wa kũrĩa Nyĩrĩ, na nĩ thengio mũno na nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta twarĩrĩrie maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Ĩĩ, nĩ maungumania wĩkuo na nĩ mũingĩ, tondũ nĩ wanjĩta rĩ na ndanahusika thĩinĩ wa maũndũ mau rĩ, tũtigũkĩmwarĩrĩria haha twĩre bũrũri ũrĩa kũrathiĩ. Ĩni. Haya, thengio nĩ ũndũ wa gũka kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na tũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa riboti na tũkĩambĩrĩria tabarĩra twĩna Gathoni, nĩ tũkwĩrĩte mwĩroreri nginyagia president we mwenyewe nĩ arauga ũhoro wĩgiĩ gũthũka kana ungumania ũrĩa ũkoretwo kuo thĩinĩ wa honge citiganĩte. Ungumania nĩ kuongerereka kana nĩ ũrathira? Hakwa ndĩrona tarĩ kuongerera ũrongerereka, na president atangĩgeria kũhũra maũndũ mau tondũ nĩwe ũkĩrĩ harĩa igũrũ rĩ, ngwĩciria nĩ ũgũthiĩ na mbere na kuongerereka makĩria. Ũngĩrora mĩario araririe wiki ta 2 thiru akĩaria ũhoro wĩgiĩ ambunge ũrĩa marĩ thĩinĩ, makoragwo marĩ corrupt. It's true, na niĩ ndĩ mũira atĩ nĩ ma ambunge aitũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya they are very corrupt. Ũngĩrora matũra, ndeto iria aragĩragĩrĩria ona ũngĩrora ũrĩa mareka, especially arĩa marĩ makĩrĩ mwena wake, nĩ tũrona nĩ maroka matũra-inĩ na mbeca nyingĩ mũno, na tũkarigwo kũrĩa mbeca ici ireka atĩa. Ũngĩcũthĩrĩria honge imwe cia thirikari, kũrĩa ambunge aya makoragwo marĩ petro, ũthiĩ kũndũ ta CDF, nĩ tũraigua maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa CDF. Ũthiĩ kũndũ ta Kela, makoragwo marĩ o patron thĩinĩ wa Kera, nĩ tũraigua maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa Kera na kũngĩ na kura na maũndũ marĩa mangĩ makoragwo nĩo makoragwo magĩtongoria. Koguo ndeto ĩrĩa ĩrĩho nĩ atĩ nĩma kwĩna ungumania mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na we wanakorwo ũkĩruta wĩra na thirikari citiganĩte na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ mabarabara na kũrĩa kũngĩ, kaĩ gũthiaga atĩa nĩgetha mũndũ akinye atĩ nĩ araheo wĩra hatarĩ kana nĩ araheo wĩra na no nginya arute ihaki nĩgetha aheo wĩra ũyũ? Mũno mũno ona ti mahaki metagio, gũthiaga ũguo, ambunge arĩa marĩ kuo kahinda-inĩ gaka ngwĩciria nĩ ahũtu mũno, koguo mathiaga magathondeka proxy cia kũruta mawĩra marĩkũ. Koguo ũgakora mũmbunge barabara mbeca iria ara-allocate-irwo thĩinĩ wa constitutions yake, arahetwo constituency yake milioni ta 100. Koguo harĩ milioni 100 arĩ na kambuni 10, koguo project ĩmwe rĩngĩ ĩgaĩirwo milioni 10 10 10, ũgakora wĩna kambuni cigana, ũgakora mawĩra 10 ma milioni 10, milioni ciothe 100 iria irahetwo mũmbunge fulani, ciothe ciakwo nĩwe na proxy ciake. Koguo uma nĩ atĩ bũrũri ũyũ wĩna corruption ĩrĩ igũrũ mũno, na corruption yambĩtio igũrũ ĩgĩcoka gũka na gũkũ. President araugire nĩ rĩu ũhoro wĩgiĩ mawĩra ma thirikari gũkorwo makĩheanwo na maũndũ maya mangĩ marĩkagwo rĩu na mĩtambo ya kĩrĩu. Ũndũ ũyũ nĩ ũrona to ũngĩnina ndeto ĩno, tondũ nginyagia ona e-Citizen kwĩ hingo ĩrĩa kũratuĩkĩte ti ya bũrũri wa Kenya, no ningĩ president agĩkĩrĩra Kenya nĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ? Nĩ marageretie gũtũrehera kĩndũ kĩretagwo IFMIS. IFMIS nĩ yokire, ngwĩciria yokire around 2017 hau. Ndĩrarigwo nĩ kĩ gĩkĩ IFMIS ĩrekire ĩratuĩka ningĩ ti njega, maratũrehera ĩno ĩretwo e e something. Rĩu nĩyo tũrerwo tũregister kĩ Tũthiĩ na mbere, ĩĩ. Tũregister kahinda-inĩ gaka, no uma nĩ atĩ kaĩ IFMIS nĩ kĩ gĩkĩ ĩragĩkire gũkũ marakiugire ningĩ rĩu ti njega, marenda tũrehe kĩ, tũrehe mũtambo ũyũ ũngĩ mararehe. But fine, nĩ tũgũkĩmenya nĩ atĩ nĩ twambĩrĩirie kũregister, ona nginya kahinda-inĩ gaka no tũrathiĩ na mbere na kũregister, na no tũgũthiĩ na mbere na kũregister. No thĩna ti kũregister, tondũ ona twaregister rĩ, ona IFMIS tuonaga yarehwo yatuĩkĩte nĩ kũnina kĩ, nĩ kũnina corruption, no macokire ũgaikĩrio link thĩinĩ wa IFMIS, ũkerwo tũrehere kambuni ithano, ciothe igaikĩrio kĩ, igaikĩrio kanyamũ karĩ ga igaikĩrio project ĩrĩa, ũgathiĩ ũgatenda na kambuni ithano no iratendwo nĩ mũndũ ũmwe. Koguo proxies kana andũ aya a bunge mahũthagĩra kana ona atongoria mahũthagĩra, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na ndereti ĩyo mũno makĩria. Ndĩrerwo twambe tũrũge mwena ũrĩa ũngĩ wa Gathoni na nĩgetha microphone yaku Kĩng'ori ĩkorwo ĩkĩrorwo wega, no nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno. No wega ũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte, wambĩrĩirie kũrĩa gwa Facebook ya Inooro TV Kenya na ningĩ kũrĩa kwa namba ya Ethemethi na kũrĩa kwa X, ũtwĩre we kana hihi wanakuruhana na ndeto ĩno yothe. Gathoni. Thengiũ mũno Gĩcumo, nĩ watũtwarithia wega mũkĩra ũcio ũngĩ wa studio. Na mwena ũyũ naguo ageni aitũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ matiganĩte nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa studio, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya hihi njĩra ĩrĩa tũrathiĩ nayo nĩyo njagĩrĩru makĩria ya gũkorwo tũkĩrũnga bũrũri, na makĩria ũhoro wĩgiĩ mbeca cia mũingĩ kũhũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire, na mbeca nyingĩ iria ciagĩrĩirwo gũteithia gũkũria bũrũri cigakorwo cigĩtahĩrwo nĩ andũ o anini. Harĩa mwena wakwa wa ũmotho tũrĩ na CPA Dennis Mutito, ũyũ nĩ mũtaaramu wa mathabu, na ningĩ haha hakuhĩ nani tũrĩ na Kimani Mwangi, nake ũyũ nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũtongoria. Karibuni sana, na reke nyambĩrĩrie nawe bwana Dennis. Ciumia cigana ũna nĩ tũkoretwo tũkĩigua kuma harĩa harĩ president tukiarĩrĩria mũno ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ungumania wongererekete na njĩra iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhũthĩra nĩgetha kũnina ungumania. Nĩ gũkuũka tũkuũkĩte, kana kũringana nawe, president gũkorwo akĩrũgama kuga atĩ bũrũri wĩna ungumania mũingĩ, ungumania ũrambĩrĩrio kũrĩa nyũmba-inĩ ya icirĩro ya bunge, nĩ njĩra njega gũkorwo atĩ president nĩwe ũranĩrĩra ndeto icio? Tutikuga nĩ ũru kana nĩ wega gũkorwo president akĩarĩrĩria, no nĩ tũkorwo tũcoke hamwe thutha. President harĩ report arehagĩrwo nĩ auditor general, nĩ akamba kũrora, agathiĩ through, akona ministry ciake, tondũ nĩwe mũnene harĩa ĩ, nĩkĩ iratũma ta rĩu ũngĩrora ĩno ĩrarĩ ho out 24 ministries matiahotire gũkorwo magĩtũmĩra mbeca ciao wega harĩ ngaciarĩ milioni anga 37.7 billion. Koguo ũkonania atĩrĩrĩ, kwĩna nginya o ministry ciake nĩ irakorwo ikĩaga gũkorwo na ũbacĩrĩku mwega wa mbeca. Na acoka agoka handũ hamwe akauga atĩrĩrĩ, nginya gũkũ mbunge rĩ, nĩ mũtuĩkĩte, tuge nĩ mũtuĩkĩte mĩkora, tũtũmĩtwo rĩu, tondũ ĩkorwo nĩguo nĩ mũrakorwo kwĩna corruption thĩinĩ wa mbunge. Nĩ kĩndũ kĩmwe, thĩinĩ wa mbunge nĩkuo kũmĩkagwo laws na policies. Ũkoraga okorwo nĩ ta harĩ nyamũ icio igua hĩndĩ ya finance bill, ũgĩkorwo kũrĩ kĩndũ kĩrautwo rĩngĩ kuma exempted ĩgatwarwo vatable, harĩ mũndũ ũkoragwo ũrĩ behind that. Nĩkĩo ũraigua makiuga atĩrĩ, nyamũ ĩno nĩgetha ĩcenjio kuma haha ũkorwo nĩ ta zero rated kana vatable ĩchanjwo igoti rĩ, harĩ mũndũ ũkoragwo ũrĩ thutha-inĩ. Ũkorwo nĩ ta ũguo marakiuga, ambunge aya magoka makaheo mbeca makahĩtũkia policy fulani, rĩu akorwo we ũtarĩ na kĩndũ rĩ, ndwahota gũkorwo ũgĩteithĩka. Nĩkĩo ũraigua nginya president akĩnegena kuga kũrĩ mbeca irathira gũkũ mbunge, ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ policies imwe iramĩkwo nĩ mbunge, tondũ we onake nĩ sign acainaga, ndakoragwo akĩmĩki policies icio. Koguo kiuga ũhoro wa president rĩ, nĩ akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, harĩa thĩna ũrĩ, nĩkĩo ambire gweta thĩna mũnene ũrauma harĩ mbunge. Mbunge no ĩrarĩa CDF, mbunge no ĩrahota gũkorwo ĩkiuga nĩyo ĩrahota gũkorwo ĩna andũ metagwo proxies, ũkorwo nĩ ta ministry fulani nĩo marenda gũkorwo makĩruta wĩra. Rĩu hau nĩho thĩna wambĩtie na nĩkĩo arahutirie harĩa ho. Ĩĩ. Thengiũ mũno bwana Kimani. Kuma hĩndĩ ĩrĩa president ambĩrĩirie ndereti ĩyo ĩgiĩ ungumania, andũ amwe nĩ makoretwo makiuga nĩ eka wega, amwe makauga nĩ ũhinga, tondũ angĩkorwo anĩrĩra mbunge kũrĩ na ungumania na kĩama gĩake nĩkĩo kĩrĩ na ũingĩ kũrĩa mbunge-inĩ. Kũringana nawe, ndereti ĩno ya ungumania nĩ tũthiĩte na njĩra ĩrĩa ĩgũtũteithia kũũnina? Gathoni, andũ nĩ monaga ta ngoragwo ndĩ against president mũno, no ũma nĩ atĩ ũngĩkorwo na rwagĩ kana mosquito woya kameme wanĩrĩre na uge nĩ ũgũtongoria komiti ya kũnina malaria, ũkamenya nĩ kũhenio tũrahenio, tondũ rwagĩ nĩruo rũrehaga malaria. President akĩaria hĩndĩ ĩyo rĩ, oririe mbunge, augire ambunge nĩ maheirwo mirioni 10 nĩguo mahĩtũkie anti money laundering bill, na nginya akĩmoria kana nĩ makinyĩirwo nĩ mbeca icio. But ũndũ ũmwe andũ matamenyire nĩ atĩ president na information atĩ mirioni 10 nĩ ciaheanirwo to tinker with the bill, nĩ amĩhetũkĩtie mĩeri 2 mĩthiru. Ũndũ ona ti ũhinga, by the way, nĩ ũndũ mũnene kũrĩ ũhinga, tondũ ndũngĩhetũkia bill Wĩna ũma atĩ bill ĩyo twamĩthondeka na corruption, twaheo mirioni 10 twathondeka bill ĩtakinyĩtie ikĩro iria yagĩrĩirwo, kana tũkũheagwo mirioni 10 nĩguo tweherie ũndũ wa bata watho-inĩ ũcio, ũhetũkie, ũtue watho, ũcoke ũke gũtwĩra nĩ tũrĩire mirioni 10, tũrĩ andũ oru mũno nĩguo tũhetũkie watho ũcio. We ũkũhetũkĩtie watho ũcio ũĩ nĩ tũkũrĩte mirioni 10 rĩ, wega waku wĩkũ? You get it? Agacoka akauga andũ aya nĩ maheirwo mirioni 15, mirioni 150, nĩguo matikaingate gavana warĩ na mahĩtia magĩrĩirwo gũtũmwo aingatwo, atige gũtungatĩra andũ tondũ ti fit kũhold office ĩyo. We wĩna information ĩyo na nĩ ũĩ gavana ũcio ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩtungatĩra andũ acio nĩ ũndũ nĩ arathiĩte, nĩ aragereirio makinya mothe ma watho, na kĩrĩa gĩtũmĩte akorwo obici nĩwe kũhakana. Koguo ekĩte ihĩtia rĩa gũkorwo ndakinyanĩire ikĩro cia gũkorwo e gavana, na agacoka akahakana nĩguo athiĩ na mbere gũtuĩka e gavana, na macio mothe nĩ ũĩ na nduoire information ĩyo ũgĩtwara kwa EACC kana ũgĩtwara kwa DCI, ũkiuga gavana ũyũ rĩ, tiga mahĩtia marĩa arathitangĩirwo rĩ, nĩ achunguzwo, ndĩna information nĩ araheania mirioni 150. Ũgĩũka kũnegenia andũ kũmera nĩ marĩire mbia icio rĩ, we wĩha? Now gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũcemania na he mũndũ waheanire karũgano twĩ haha tũgĩtheka mũno, atĩ nĩ ta mũthuri ũrahũra mwana akĩmwĩraga atige kũgucia thigara, nawe aramũhũra na thigara kanua akĩmĩgucia. Kana ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona gabaũ gacoragwo ka mũndũ ũrahũrĩra gabaũ ga kuga "No smoking here" na agĩkahũrĩre na thigara kanua. Macio nĩmo maũndũ marĩa president areka. Procurement ya thirikari yake ũngĩmĩrora, akoretwo akĩhũthĩra watho wa procurement, tondũ 2015 nĩ twathondekire watho wĩtagwo Public Procurement and Asset Disposal Act, tũkĩheana njĩra ta ithano iria tũngĩhũthĩra gwĩka procurement. Ya mbere twamĩtire open tendering, tukĩgĩa na direct, tukĩgĩa na restricted, tukĩgĩa na requisition of proposals, requisition ya quotation, na low level procurement. Icio ciothe nĩ citarĩrĩirio wega mũno watho-inĩ ũcio ũrĩa ciagĩrĩirwo gwĩkwo. We na thirikari yake makoretwo makĩhũthĩra mawatho merĩ kũiya mbeca itangĩtarĩka bũrũri-inĩ. Mahũthagĩra restricted tendering na direct tendering. Direct nĩ ĩrĩa ĩtagwo single sourcing. No ririkane nĩ twĩrĩga kũgĩa na Adani ĩrĩa yarehire ũrugarĩ mũingĩ mũno bũrũri, makĩgeria kũhũthĩra single sourcing gũthiĩ gwetha mũndũ na kũu na gũka kũmũnengera airport cia bũrũri, na mawatho marĩa mathugũkĩrĩirie wa mathomo ũkarigwo nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩtĩkĩra gwĩka maũndũ ta macio. Thaa ici tũraria nawe nĩ marageria kwendia pipeline ya bũrũri. Gũtirĩ, ndirĩ ndona ona ndirĩ ndaigua. Ndiũĩ ngũwĩta atĩa, tondũ maũndũ mangĩ ona tũtiagĩrĩirwo gwĩciria. Can you imagine tũkĩendia pipeline ya bũrũri? Ũguo nĩ kuga mũndũ ũrĩa ũra control maguta mothe marĩa tũrahũthĩra nginya ngari cia thirikari, rĩu tũnengere Kĩmani kana mũndũ wĩna ũhoti akontrolage maguta macio. No ririkane hĩndĩ twarĩ na scandal yetagwo ya edible oil scandal, toma hau tũgĩũka ya G2G, toma hau tũgĩũka ya SHA, toma hau rĩu ningĩ tũroka ya e-government. E-government ona ti scandal, by the way, tondũ e-government nĩ tũkera andũ private matũthondekere system ya kũrogota mbia cia thirikari. Mbeca ciothe cia thirikari ciarogotwo ciagĩrĩirwo gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo consolidated fund. Consolidated fund ĩkontrolagwo nĩ treasury, tondũ mbeca ciothe cia thirikari ciekĩrwo hau rĩ, rĩu nĩo ma withdrawaga kuma kũ. Ĩno nĩ mbeca cikoywo, andũ private makaheo rũtha rwa gũthondeka system tũgũrĩte, no mbeca ciĩkĩrwo hau nĩo ma withdrawaga na makaiga kũndũ tũtoĩ, to a tune of 47 billion. Now maũndũ maya mothe mekĩkĩte President Ruto e president wa bũrũri. SHA ĩyo tũkaria ũkũrũ, by the way. Reke twambe tũigue kuma kũrĩ Dennis. Bwana Kimani nĩ atũtarĩria ũhoro wa mawatho marĩa marĩ ho megiĩ ũrĩa thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka thũgũrĩ ciayo. Nĩ kuga Ona mawatho maya magĩthondekwo ta rĩu mau atarĩria marĩa mateithĩrĩirie thirikari gũkorwo ĩkĩgĩa na kandarathi na Adani, already kũrĩ na mahoro mawatho-inĩ macio na athondeki nĩ mamenyaga harĩa harĩ na mwanya ũrĩa ũkamateithĩrĩria gũkorwo makĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Tũcoke haha thutha Gathoni, harĩ kĩndũ kĩmwe tugire president, ona arĩ harĩa igũrũ handũ arĩa magwĩtwo ambunge, ambunge nĩo mathondekaga mbirũ ici, na nĩkĩo wonaga bill yothe yathiĩ through the reading ciothe, tuga yathomwo, president arĩ right ya gũcaini na angĩaga gũcaini, after thikũ fulani, nĩ thikũ anga 14, ĩgatuĩka watho. Koguo na president akorwo na kĩrĩa na kiugo kĩngĩ harĩ ambunge, no rĩrĩa angĩhota gũ control ambunge ake, gũtirĩ ũndũ atangĩhota gwĩka. Nĩkĩo na nginya kiuga atĩrĩrĩ, mathomo marakorwo magĩthondekwo rĩ, ona mangora rĩ, ndirĩ na njĩra ĩngĩ nĩ gũcaini kanda mangora rĩ, no ndigane naguo, no gũtuĩka watho. Tũngĩthiĩ tũcoke haha thutha harĩ mũcere ũrokaga, nyamũ yathire ũhoro wa kuga mũcere nĩ ũkwaga gũcanjwo duty, nĩ kĩndũ mũndũ aikara ũguo na atĩrĩrĩ, haha ũguo tũngĩrehe mũcere rĩ, nĩ ngũka atĩa, nĩ ngũthũkũma. Na ti ambunge maikaraga na maũndũ maya makauga tũrenda gwĩka ũguo, no mũndũ wĩna gũkũ nja akoraga mũmbunge akamwĩra, ĩhĩ, ndĩrenda ũtindĩke mbiru ĩno, ndĩrenda ũtindĩke mbiru ĩno, tondũ ena interest na nĩ getha nawe tindĩkwo rĩ, no nginya ĩke atĩa, ũrute ciringi. Nĩkĩo igua akiuga atĩrĩrĩ, kũrĩ mbeca irathiĩ gũkũ mbunge, ti kĩndũ kĩngĩ atĩ nĩ ambunge marahakana o enyewe, nĩ mũndũ ũroka akauga ndĩrenda kĩndũ fulani, ndĩrenda mbiru ya Kenya hĩtũke, ndĩrenda mũcere ta ũyũ ndehage ũrĩ duty free, ndĩrenda kuona transformer ta ici rĩ, mwambe mweherie kuma VAT vatable ituĩke VAT exempt, nĩgetha ngo ndarĩhe period ĩno yarĩka rĩ, mũcoke mweherie. Nĩkĩo na nginya ũngĩrora mbiru ciothe cia mathondekaga rĩ, ikoragwo na ga time frame, ũkorwo nĩ ta kuga after rĩu mwaka mũndũ ũcio akorwo eka kaũndũ kau, okorwo nĩ ta indo arenda kũrehe nja, cioka ciothe mwaka ũyũ ũngĩ ĩgacenjia kĩ mbiru ĩyo. Koguo no tugire atĩrĩrĩ, o mawatho maya bunge nĩyo ĩkoragwo na kĩra kĩndũ, ona arĩ harĩa igũrũ na ngiuga ndigwĩka, atambĩte gũkorwo na mbunge ega harĩa ũguo, ndũngĩhota gũkorwo akĩruta wĩra. Nĩkĩo Watho ũyũ wa procurement nĩ ũrĩa ũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, nĩ ũteithĩrĩirie gũkorwo tũgĩthinga maũndũ macio ma ungumania na makĩria ũyũ wa andũ makĩheo tenda? Ũrĩa ũrarĩ ho rĩ, harĩ kĩndũ tũkuga, harĩ nyamũ ĩno EGP, e-government procurement, harĩ kĩndũ kĩa mbere, 60% of the budget ĩtũkagĩra through procurement. Koguo kĩndũ kĩa mbere no nginya ambe control procurement wega. Ta rĩu ũngĩthiĩ ũkorwo nĩ ta ngari ici wona cia ministry igĩtangathwo, mbere ũrakoraga ũkorwo nĩ ta ngari ya Nyĩrĩ, no mĩonire website-inĩ ya Nyĩrĩ. Thaa ici marenda gũthondeka atĩ ũkorwo nĩ ngari ĩrĩ Mandera, mũndũ enyewe nĩ aramĩona, okorwo nĩ kĩra kĩndũ nĩkaigua nginya supplier o supplier wothe gũtiagaga gũti system yaga loophole. Nĩkĩo tũraigua ũhoro nginya information yakĩrĩ o kuo, no ĩno mageria gwĩka atĩa, mageria gũthiĩ makĩ advanceaga okorwo nĩ kĩndũ, ĩno ĩgwĩtwo EGP enda gũkorwo ĩkĩingĩria all the suppliers, tiga nĩ ĩrambia gũtũmĩka, ndĩrambia gũtuĩka rolled out. Nĩkĩo na nginya maũndũ maingĩ makwamĩte, no it's a good initiative nĩgetha gũkorwo nginya mũndũ ũrĩ harĩa ũguo nĩahota gũkorwo ĩrĩ open tender. Nĩguo mageria kũmĩka ĩkorwo ĩrĩ open tender, okorwo nĩ ta county ciothe, ti kwĩgagĩra ngari tũkamĩonagĩra website-inĩ yanyu, ti gwĩka tendering tũkamĩonagĩra kwanyu, nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ open throughout the Kenya. Nĩ proposal njega tondũ ti kĩndũ ũngĩhũra Na indo nĩkĩ ciothe. Kĩngĩtũma ũkorwo ũkĩhũrwo na njĩra ĩyo nginya ta mũthenya ira nĩ tũronire president akiuga maabithaa amwe a kũrĩa kwa Rĩu project ciĩgwo private partnership, nĩ ikorwo ĩkĩmenya atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ta bara ĩno yakwa ya Nyĩrĩ rĩ, ti mũmbunge agatinda harĩa na kana senator agatinda harĩa, njĩra ĩyo ya kuga nĩ ta njĩra ya gwitũ gũthiĩ Othaya, mũndũ atinda akiuga atĩ nĩwe wakithia. Rĩu ũkorwo ĩrĩ open, nĩ ũkorwo ũkĩmenya atĩ bara ĩno ĩrakwo nĩ ng'ania, onawe nginya we kũrĩa Mandera nĩ ũikia tenda ĩrĩ ya bara ta ĩyo. Kĩrĩa mageria gwĩka rĩ, ĩratuĩka transparent mũno, tondũ no nginya mahũre, tondũ harĩ harĩa marekaga toguo ikuiguaga, bwana ndamenya nakĩrũgama center kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, ũguo tũrauga atĩ okorwo nĩ watũmagĩrwo link ĩno ĩkorwo ĩrĩ open, onawe nginya ũgĩtũmĩrwo link no amba ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ open, atĩ tenda yothe no nginya ĩkorwo ĩrĩ ĩthiĩ na tuko nda advert cia thikũ 30. Aya marekaga atĩ ĩno ĩngĩ process ĩno ĩngĩ ĩrakora infamous mũndũ na to nginya ũtinde ũkĩ advert, okorwo nĩ advert ũramĩkagĩra nginya ũhingĩte. Thaa ici no nginya ĩkorwo ĩkĩgeria gũkorwo ĩkĩbingabinga tũmaũndũ tũingĩ, okorwo nĩ kũrĩhwo ĩrĩkoragwo ĩrĩ kĩrĩa, okorwo nĩ ta a lot of checks, tiga ũtinde ũgĩkorwo na matathi atĩ wathiĩ harĩa Nyĩrĩ ũkoerwo, ĩrĩkorwo ĩrĩ online. Koguo kwĩna approvers aingĩ na nĩ ĩkũgeria gũkorwo ĩkĩrĩmĩti Kĩrĩa tugaga face to face contact, koguo rĩkoragwo rĩ online. Nĩkĩo marageria no nginya mahũre, tondũ marenda makĩna handũ magwĩka atĩ ũkarehe maratathi, tũkandĩkanĩra, ũkahĩtũkia haha, ũgũtwara harĩa procurement, no nĩ kĩndũ macio mothe marenda kweherio. Ĩĩ. Thank you, Bwana Dennis. Bwana Kimani, ti rita rĩa mbere na makĩria thirikari-inĩ ĩno tũracenjia mĩtambo honge-inĩ itiganĩte. Ta rĩu nĩ ũkũgwetete ũhoro wa SHA, mũtambo twacenjirie na birioni 104. Kũrĩ na maũndũ ma gũcenjia ũhoro wĩgiĩ mũbango wa arutwo wa kũheo mbeca. Ĩno tũkũmĩhoka atĩa angĩkorwo ici igĩrĩ ici tũkĩheana mũhiano wacio gũkinyĩria ihinda rĩrĩ tũtirĩ tũrona ũruti wa wĩra wacio ũrĩa ciĩrĩgĩrĩirwo? Kenya ti corruption twĩnayo, by the way. Kenya nĩ wĩici wa mbia cia mũingĩ, na ti wĩici, nĩ ta gũbora. No ũiye na no ũbore. Gũbora nĩ ta wĩici ũrĩa wa mũndũ oke na ngari, amĩpaki, aingĩre supermarket, akue kĩndũ gĩothe ngari ĩngĩkua, athiĩ ũngĩ oke, tondũ mawatho marĩa twĩnamo bũrũri ũyũ, ũngĩthiĩ ũikare thĩ ũmathome, ci gũtirĩ bũrũri wĩ kĩo gũthondeka watho ta Kenya. Thĩna ona ti watho, thĩna ona ti system, tondũ rĩrĩ, ona twathiĩ no EGP rĩ, there is something ĩrĩa my brother ekugaga rĩ, ĩtagwo e-government procurement system. It's very clear nĩ tuoya system ciothe. By the way, nĩ gũtũcĩvĩra wĩra wa maratathi marĩa tũhingũraga tenda na andũ cirĩkagwo online. Mbeca cia thirikari itiyagĩrwo process ya kũheana mbeca cia thirikari, ciyagwo nĩ muoka mwahe Kimani wĩra wa gũthondeka bara ya rami. Kimani athiĩ bara ya grade fulani ndanakinyanĩria, na mwamũrĩha mũkĩmenyaga na mwĩkire ũguo nĩ ũndũ mwahe Kimani nĩ mũmwĩrire atĩrĩrĩ, bara ĩno nĩ ya mirioni 100, Kimani, right, wambe ũtũhe cia maitho nĩguo tũkũhe bara ĩrĩkũ. Ona tuoya system ciothe tũtware rĩ, right, no mũrenjiĩra thiri mũnjĩre atĩrĩrĩ, mũthuri ũgwĩtwo Mwangi egũkuotĩte mbeca ici, na ithuĩ nĩ tũreciria mũndũ ũrĩa ũgũkuoti gatagatĩ ka mbeca ici nĩ tũkũmũhe tenda. System ndĩngĩgũkania gwĩka ũguo, tondũ you see, no ũrĩmenya mũcoke mũnjĩre twakũhe tenda ĩno rĩ, no nginya nĩguo tũkũrĩhe wambe ũtũhe cigana. Wĩra ndũthũkagĩra kũheanĩra, wĩra ũthũkaga thirikari ĩna process. Ũngĩrora, we are very clear on laws. Twakũhe tenda nĩ tũrĩ nginya building codes, twĩna mainjinia ma bara marĩa magĩrĩirwo kũrora tũtanarĩha tũkahetũkia wĩra ũcio nĩ mũrute wothe, nĩ mwĩke wega, but still no ũkoraga twĩna kila kitu nĩ substandard, right? Supplies twaheana rĩ, e-procurement nĩ twaheana wega, na ona nĩ twaheana na ũtheri, na ona twakiuga Kimani nĩwe wa qualify na heo tenda, thiĩ ũtũrehere supplies, then corruption begins there. Eh? Nyamũ ici, Kimani, no ũthiĩ ũgĩre China wone na mbeca ici, ithuĩ ũke ũtwenderie maita matatũ ma icio. Ruta wĩra tũtanaruta, tũtana kũrĩha, hena citũ cigana ũũ. Koguo ndathiĩ gwetha kĩndũ substandard nĩ ũndũ mũtanahe rĩ, nĩ mũkũnjĩrĩte harĩ 100 cianyu nĩ 30, na tondũ no ndĩrĩha tax kwaca rĩu nĩ twagĩthi. In fact, ona rĩu nĩ hĩndĩ tũkũmĩtua was tondũ corruption ndĩgũthira. Number two, nĩ twamĩka atĩ rĩu tax nginya no nginya ndĩkĩrĩhe to the letter, tondũ nĩ mwanya nĩ kamauga rĩu twahe Kimani tenda ya mirioni 100, VAT yake nĩ twĩ nĩ cigana, 30% yake nĩ twĩ nĩ cigana. Koguo KRA rĩ, arabu nona EGP rĩ, ĩnyitithanĩtio na IFMIS, ĩkanyitithanio na iTax, EACC rĩu nginao nĩ looped in. Koguo rĩu nĩ marahota kũmonitor wega what is going on. Now the biggest problem ya bũrũri ũyũ rĩ, ĩkoragwo andũ mathire kũrutĩra wĩra thirikari ti gũtũteithia, mathire gwĩtongia. Now kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ahote kũrũa na mbara ĩno rĩ, nĩ gũkorwo we wĩ ta president nĩ ũtuĩte itua nĩ ũkũnina maũndũ marĩkũ, maũndũ maya. I'll give you a very simple example of what happens mwena mũtongoria wĩrutĩire. Njĩrĩga kuona World Bank ĩkĩhũthĩra report ya Matiang'i, kana ĩkĩhũthĩra Matiang'i ũrĩa ekire ministry ya education ta benchmark gũthomithia, atĩ gatagatĩ ka mĩaka 2 nĩ ahotire kũruta ratio ya mabuku Na mwana kuma mabuku ciana 17 ibuku rĩmwe tu mwana ũmwe ibuku rĩmwe. Agĩcoka nĩ ahotire kũnina cheating ya igeranio ya aremete for kuma rĩa kĩgeranio kĩanjirie gwĩkwo within 2 years. Ũguo nĩguo mũtongoria ũrĩa wĩrutĩire kũrutĩra andũ wĩra wa mũingĩ arutaga wĩra. Nĩwanyita? Ti atĩ nĩ maũndũ maremaga. But now the biggest problem nĩ rĩrĩ, andũ aku nĩ moĩ we na corruption no ũrĩa mũtetagwo rĩtwa rĩmwe no mũrĩ a nyina ũmwe. Nĩ marona nĩ mũroire SHA, mũragũrĩra andũ system ya 104 billion rĩrĩa mũngĩrahũthĩrĩte 1 billion kwa upgrade kuma NHIF. And by the way, na NHIF ndĩrarĩ na thĩna mũnene wa gũtũma ĩkwo that surgery. Andũ aya rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma onao matikagerie kũiya tondũ nĩ ũraiya? Ndũngĩkorwo wĩ mũhunjia ũtũhunjĩrie ũtwĩre kũnyua njohi nĩ ũru na ũrahunjia wĩ mũrĩu na wĩcirie atĩ ithuĩ tũtigũthiĩ kũnyua njohi, ona ithuĩ no tũgũthiĩ gwĩka atĩa? Koguo ona my friend angĩtinda agĩtetera president, the buck stops at the president. Bill cia bunge irehagwo through process ya either government sponsored bill ciumĩte kũrĩ thirikari. Corruption yothe na nĩcio nyingĩ, by the way, tondũ bill ya kerĩ ĩkoragwo private members ĩrĩa ĩrehagwo nĩ mũmbunge we mwene. Bill ya gatatũ yumaga kũrĩ committee cia bunge. Bill ya kana nĩ ya constitution amendment ĩrĩa nginya niĩ ndĩ ta mũndũ nĩ hetwo rũtha rwa kwanjia ĩrĩa ĩtagwo ĩrĩa rĩu ya mũingĩ ya no ũcenjie katiba through andũ ene. Koguo corruption ya mũmbunge ũkũhakagwo rĩ, ekũhakagwo nĩ executive. Who is the head of executive? Public pro, ĩno ta rĩu ta bill ĩno ya anti money laundering bill yaumĩte Executive Office of the President, mirioni 10 no aheanĩte. Right now, koguo bill nyingĩ ciumaga either kũrĩ ma ministry, department cia thirikari, kana kuma kũrĩ Office of the President, cikarehwo bunge kũgerera kũrĩ ũrĩa Kĩmani wa Icũng'wa arĩ we mũnene wa atongoria kana mũtongoria wa arĩa ingĩ bunge. Angĩkorwo nĩ kũrĩ corruption ya bunge mahakirwo rĩ, mahakirwo through mũrehi wa bill ũrĩkũ na bill ĩno ĩkumĩte kũ? Kũrĩ executive. Koguo you cannot separate corruption ya parliament na national government, tondũ nĩ wene bill nyingĩ iria ithiaga kũ ithiaga kũu. Okorwo nĩ ta mũcere ũcio mũthuri warauga ũkũrehwo rĩ, president has a say at the end of it all, tondũ president ena cabinet secretary wĩtagwo cabinet secretary in charge of agriculture. Wagĩrĩirwo kũmwĩra andũ a mũcere rĩ, a Mwea, a Migori na kũrĩa kũngĩ mararĩma mũcere na mbura rĩ, twetereire mwaka ũyũ tondũ government nĩ ĩrĩ real time statistics cia kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, nĩ tũkũgetha mũcere wĩigana ũũ. Right, bũrũri ũyũ rĩ, mahũthagĩra mũcere wĩigana ũũ o mwaka, tũgũkorwo tũgĩbatara mũcere ũrĩkũ? President policy yake ya ngirigaca yumaga hau ya kũrania atĩrĩrĩ, tondũ mũcere tũragũra ũyũ rĩ na tũrabatara ũyũ, tũngĩongerera atĩa ũrĩmi wa mũcere tũtigage gwĩka atĩa, kũ-import? No ndũngiuga atĩ president mũcere tũrehire tani kana kiro mirioni 50 atĩ ndauma na cĩ nĩ ũndũ mbunge nĩ ĩhetũkirie. Gũtirĩ watho ũhetũkaga mbunge na ndũmũkore nĩguo ĩkĩre kĩrore, na nĩkĩo president akoragwo na mũndũ wĩtagwo attorney general by side, arĩ we advisor ũrĩa mũnene wa watho wa kũmwĩra ũtanacaini bill ĩno mĩrehe, thiĩ njikare thĩ na timu yakwa ya mawakiri tũkwĩre kana nĩ harĩ kĩndũ tũngĩka atĩa. Na nĩkĩo blame yothe tugaga all political blame ya governance ya bũrũri ti andũ aya, nĩ ya mũndũ ũmwe na nĩwe wĩtagwo President of the Republic. Thengiũ mũno, bwana Kĩmani, na no tũgũkorwo tũgĩcokereria mũkĩra ũyũ ũngĩ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kũigua ndereti ĩno na njĩra ndikĩru. Kwa ihinda rĩrĩ, reke tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Gĩcimu Joseph nĩgetha onake magĩtũtwarithie itĩna rĩu rĩngĩ. Ngatho, no tũthiĩte na mbere na mũno makĩria na kũrĩ we mwĩroreri wa Inooro TV, no wega ũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte, ũtwĩre hihi ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩcangĩra na njĩra ĩhana atĩa. Mwena ũyũ ũngĩ wa studio, nĩ ngũkwĩrĩte tũkiuma na Kĩng'ori, rĩu microphone yake nĩ njega. Kĩng'ori, nĩ wakĩigua athuri arĩa me mwena ũrĩa ũrĩa maragĩcira, hihi nĩgetha ũheo tenda, nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũheo wĩra ũngĩ, nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũrutĩra rĩngĩ thirikari nginyagia cia kaunti mawĩra maya mothe, wanekora thĩinĩ wa mĩtego ĩyo yothe kana kickbacks? Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Gĩcumo, na nĩ ngwenda kũgweta wega atĩ ndeto cia corruption rĩ, citiumaga haha thĩ. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani ndaigua akĩaria ndeto cia corruption thĩinĩ wa tendering ciambagĩrĩria harĩa igũrũ. Ta rĩu no nyende gũkwĩra wega, thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo thĩinĩ wa tendering wambĩtie o kũrĩ PPRA, tondũ nĩo manyitagĩrĩra na makarũmia mawatho ma kĩ ma ũheani wa tender. Ũmũthĩ ũyũ tender rĩrĩa gwatuĩka nĩ kwa floatwo tender, for example, nĩ gwatuĩka nĩ gũgwakwo barabara ya kuma Keno gũthiĩ Marwa kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, yambaga gũthiĩ ma engineers magathiĩ makarora bara, makona barabara ĩno ĩkũbatara mũigana wa mbeca cigana, mageka kĩndũ gĩtagwo engineers estimate, makauga barabara ĩno tũgwaka na ciringi birioni 20, nĩgetha magagĩthiĩ magĩthondeka document, ĩgacoka ĩgakĩbũrũtwo. Document ĩyo ya bũrũtwo rĩ, nĩho ũkoraga nĩ yagĩtendwo, ũgakora harĩ mũndũ wa tender project engineers estimate. No menya engineer rĩ, agĩthiĩ kuga barabara ĩno nĩ ĩkũhũthĩra mirioni 20 rĩ, akoragwo atigĩtie kĩndũ kĩnini, akauga rĩngĩ no ĩhũthĩre 19.5 billion or 20.5 billion. Akoragwo nĩ aheanĩte ka margin karĩ hau ũguo, no ĩthiĩ below or above. Ũyũ nake wacoka woka atenda project ĩno na 12 billion rĩ, na biũ biũ harĩa thĩinĩ wa tendering document nĩ hakoragwo harĩ na clause ya engineers estimate. Thĩinĩ wa tender document nĩ hakoragwo na kĩ, no ũyũ ũraihũria tender ĩno rĩ, nĩ aihũria na mirioni 12, na inyuĩ timu ĩrĩa mũreka valuation ya tender ĩno rĩ, mwathiĩ mwarora biũ, tondũ nĩ mũrona mũndũ ũyũ na nĩ aroka akamwĩra, harĩ handũ ndĩrenda biũ tũrore tũmenye nĩ hahathiagĩra. Engineers estimate yarĩ 20 billion, no nayo yaihũrio 20 billion, 12 billion, na nĩ wakora after evaluation nĩ yarĩkia na nĩ ya tender ĩno nĩ yaheo mũndũ ũyũ atĩ tondũ nĩwe ũrarĩ lowest bidder. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wekĩte engineers estimate na akona project ĩno no ya kuona birioni 20 rĩ, ũyũ nake woka aheana wĩra na birioni 12 rĩ, the rest birioni 8 rĩ, arenda cithiĩ kũ? Hau ndirĩ ndamenya. Nĩkĩo ũrakora rĩmwe barabara nyingĩ iria cirakwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, nĩ irakwo irĩ very substandard. Ũgakora barabara nĩ yahũthĩra mbeca nyingĩ no ndĩnakinyia time ĩrĩa twĩciragĩria no ĩke atĩa. Secondly, ũhoro ũyũ wĩgiĩ corruption tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ũritũhĩte mũno ona tũtakwarĩrĩria project ici nene mũno ici cia billions rĩ. Nĩ ũrakora MPs, tondũ nĩo tũrakĩrorereria maũndũ maitũ mũno, nĩ harĩ mbeca ciraheo MPs arĩa marĩ allied na president wa bũrũri wa Kenya. Ũgakora nĩ maraheo mbeca cia kĩndũ kĩretwo emergency, na ndĩroguo ndĩraria ũguo tondũ nĩ ũndũ njũĩ. Ũgakora nĩ gwatuĩka Laikipia, for instance, Laikipia county nĩ ya nĩ Laikipia Kera nĩ yaheo birioni 50, I mean milioni 50. Milioni ici 50 rĩ, na tenda icio igekĩrwo ngathĩti-inĩ, no gwakinya nĩ kahinda ga tendering rĩ, ũgakora harĩ kaũndũ kahĩtanĩra harĩa gatagatĩ. Ũkaigua wĩra ũyũ nĩ ũrerwo ĩhĩ, wĩra ũyũ rĩ, nĩgetha wĩra ũyũ heo no wambire ũthiĩ wone MP, tondũ wĩra ũyũ nĩ wakĩ ũgakĩiganĩra, tondũ nĩ wakĩmenya ndũngĩgĩka atĩa, ndũngĩgĩcindana na njogu. Wacoka wathiĩ kũrĩa ground, wĩra ũrĩa ũrarutwo rĩ, ũrarutwo very substandard. Wĩra ũyũ ndũrarutwo wega, tondũ ũrakora wĩra ũyũ ũrĩa ũratuĩkire nĩguo ũrarutwo rĩ, bara ĩyo nĩ yakĩtwo last financial year, nĩ yacoka nĩ yatuĩka nĩ yallocatirwo another 10 million this financial year. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kaĩ mbeca cia mũkenya ciatuĩkire cia tũhũ atĩa gũkũ? Every financial year barabara nĩ ĩrathũka na nĩ ĩrakwo. Now what is happening, ũgakora mũndũ ũrĩa waneo bara ĩno, na nĩ ũgakora rĩngĩ nĩ MP kana nĩ proxy ya MP rĩ, na ĩratuĩka wĩra ũrĩa ũkũrutwo thĩinĩ wa bara ĩyo nĩ rĩngĩ grading and graveling. Ũgakora areka gravel, grading. Grading nĩ gũthiĩ gũshape bara na kũhagaria harĩa igũrũ, acoka agaikia karora, gwatuĩka nĩ ekwo kĩ, akaheo mbia. No nĩwona wĩra ũrĩa ũrarĩ ũrutwo thĩinĩ in that particular project tiguo warutwo. Ũkona MP nĩoya mbeca irĩkũ. Koguo ndeto ĩgiĩ corruption ĩrutĩtie ha? Na rĩu maũndũ maya mothe, tekinoronjĩ ĩno yothe, nĩguo tũreyũrania, ndakĩigua nginya athuri arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ na Gathoni, tekinoronjĩ ĩno nĩ gũka gũteithia kana no kamũbango tu tũreigĩra, no gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia? Niĩ ndirona ũndũ ũgũcenjia. Ndirona ũndũ ũgũcenjia tondũ rĩrĩ ndũĩ, reke twĩranie maũndũ marĩa ndũĩ wa maitho tu wa rũthiomi. Maya nĩ maũndũ tũrona. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gĩcimũ, NHIF tondũ ĩrarĩ kuo mĩaka ĩyo yothe ĩrokire rĩ, na maracoka mararehe kĩndũ gĩgwĩtwo SHA rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ SHA na rĩu tũrathiĩ mwaka mũgima ĩreka makĩria ya ũrĩa NHIF ĩkaga? Ndiũĩ kana we nĩ ũrĩ ũrekora in a situation whereby nĩ ũrathiĩ thibitarĩ ũka-require SHA. Ta njĩra nĩ gĩ gĩkĩ SHA tũrareheirwo ĩreka makĩria ya ũrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo NHIF ĩkaga? Corruption thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũ upgrade ĩra upgrade, ti gũthira, nĩ kũ upgrade ĩreka atĩa, na ĩrĩ kuo na yambĩrĩirie harĩa igũrũ nginya haha thĩ. Na president nĩ agĩkoretwo nginya akiuga ona atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ, mũndũ ũraigua ndekũhũthĩra system ĩno njerũ nĩ atige wĩra athiĩ. Ũkari ũyũ wothe kana marũrũ maya mothe mena president arenda gũtwĩra atĩa? Ndĩraiguire mũgĩkũyũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na nĩ Kĩmani nĩ tũcemanagia mũno, ngaigua akĩthomithia tũmaũndũ ta mau. Hingo ĩrĩa mbũri ngarĩ ĩrenda kũrĩa kana kayo rĩ, yugaga nĩ kareka atĩa? Harĩ kaũndũ mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani ekaga atĩa? Mũndũ ũyũ president witũ twĩ nake haha rĩ, ngwĩciria kahinda gaka nĩ akinyĩte akarora akona ũyũ no andeithie, ũyũ ndarĩ na impact kũrĩa ground. Na nĩ haha nĩ harĩa tũthiĩte kũrora mwaka ũrĩa wĩragwo mwaka wa hiti, tuthiĩte gĩthurano gĩa 2027. Koguo nĩ ararora akamenya mũndũ ũgwĩtwo Kamau kana Njoroge kana ũrĩa ũngĩ rĩ, ũyũ ndangĩndeithia thĩinĩ wa ground, na nĩgetha nyone harĩa ndingĩhota kũmũikĩria nja rĩ, nĩ kũrehe ngũrehe tũmawatho tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ. Niĩ ndarora mũno rĩ, ndĩrona tarĩ kwenda arenda kweheria andũ arĩa marĩ raini yake aingĩ marĩ matarĩ na ũteithio 2027, tondũ ona kũrehe system ĩno ararehe na akarehe na ũkari rĩ, kaĩ iria cianakorwo kuo cirutaga wĩra atĩa na cianaruta wĩra atĩa na itũrĩte kuo? Nĩkĩ gĩkĩ kĩnene arenda gũcenjia gĩtakoretwo kuo? Nĩ ũndũ ũrĩkũ arenda gũtũrehera tũtarĩ tuona? No rĩu arehe mawatho maya mothe, ndĩrona hihi ta atongoria na ajumbe rĩu mekwaga mbeca ici maragĩcanga cia gũthiĩ kũrĩa macinani empowerment, to marakiuga mararuta mĩhuko yao. Wanjikũ ndegũgĩthiĩ ũguo age nginya empowerment. Ngwĩciria Kenyans nĩ mohĩgire na ti aritu, tondũ ta ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, tondũ ndĩramona no maragĩũka o weekend o weekend rĩ, ta njĩra mũcara wa mũmbunge ũkoragwo ũrĩ wa mbeca cigana? Ndigwĩciria nĩ ũkinyĩte mirioni. Ndũkinyĩte million, na nĩ woka weekend ĩmwe wa spend more than 1 point something million. Kaĩ ũrĩ na mbeca nyingĩ atĩa ici ũragĩũka gwĩka empowerment ĩno, ũkahe andũ aya mbeca, ũgacoka ũgeka ĩngĩ next week, ũgeka ĩrĩa ĩngĩ? Rĩu ndĩrona rĩu macokete to ward level, mareka na ward level. Ũngĩthiĩ nyite constituency ĩmwe thĩinĩ wa kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, kũndũ ta kũndũ gũgwĩtwo Kieni constituency, ĩkoragwo na wodi 8 thĩinĩ wa Kieni constituency. Angĩkorwo nĩ ũkũhota gwĩka, I'm just giving an example, nĩ ũkũhota gwĩka empowerment ya wodi 8 rĩ, nĩ kuonania o mweri o mweri o mweri, mweri mũgima wĩkĩ na mbeca iria ũraspend rĩ, mbeca icio no cikorwo cirĩ ho. Ũngĩthiĩ kũndũ na ta Mũkũrwe-inĩ na Mathira, ũgakora wodi thĩinĩ wa Nyĩrĩ county constituency ĩrĩa ĩrĩ wodi nini mũno nĩ kũndũ gũgwĩtwo Tetu, ĩrĩ constituency ĩrĩ wodi 3, ĩrĩ wa Magana, Dedan Kimathi na kũndũ gũgwĩtwo Agũthi Gaki. Ndĩrona rĩu andũ arĩa mareka empowerment, tondũ I don't think the MP is part of it, tondũ ndikĩmuonete mwena ũcio wa empowerment. Arĩa maroka kũmũteithĩrĩria nĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ, nĩ maroka at a ward level. Ngwenda ũnjũre atĩrĩrĩ, kaĩ mbeca icio MP araruta kũ akĩrĩ na nyingĩ ũguo aroka gwĩka maũndũ mau o wiki o wiki o wiki? No nĩ wega tondũ nĩ makĩiyĩte cia kũigana makĩrehere andũ aitũ. Nĩ ndĩrona jeshi hwainĩ nĩ ĩrakena mũno rĩrĩa marĩ kũu matũra, no kaigua kabunjo gathiĩte thĩ. Marehe indo ici tũrĩe, nĩ tũkamenya wao kahinda kao gakinya. Haya, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, no ndĩramenyithio kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kwanyu Theuri Mbogo nĩ ĩharĩirie wega nĩgetha gũtũhe uge wa mũikari wa kũrĩa Nyĩrĩ. No tũtanamba gũthiĩ gwĩ Theuri Mbogo, ũhoro ũyũ wĩgiĩ nginyagia rĩu mawĩra, quality ya wĩra ũrĩa ũrĩrutagwo, angĩkorwo corruption nĩ yambia harĩa, no nginya ũrĩtigĩra ũrĩa wakũheithia wĩra ũyũ kĩndũ, maũndũ macio mothe, na bũrũri tũrauga no gũkũra ũrakũra. Ona gũtiambagie hau, mũndũ ũgwĩtwo Gĩcimwe, the moment wa apply tender, tender nĩ ya float na wa weka tender document, corruption nĩ yambagia na andũ arĩa harĩa nĩ mwarĩkia tender opening, wambe wone andũ arĩa marathiĩ gũkũhe kawĩra karĩa. During the evaluation no nginya marĩkuoera kĩndũ. During the awarding no nginya ũrĩoerwo kĩndũ. During the tender processing ya ũkĩruta wĩra, hau nĩho harehagĩra kĩ, tondũ nĩ ũkoraga most of them nĩ marenda mũnyihie quantity iria irĩ irabatara kũruta, iria irabatara kĩ. Ta rĩu I just want to mention kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Nyĩrĩ, tondũ nĩkuo ngĩũĩ mũno. Ũngĩthiĩ barabara ya handũ hetagwo I mean, Kariceni, ũthiĩ kũndũ ũthiĩre kwa PS ũyũ wa thitima, barabara yahanire itomoka gũtomoka. Nĩ wanyita? Bara yakirwo nĩ Mũcaina. Tamba ũnyitĩre hau, nĩ ũgũcoka na gapointi kau ndagĩka ĩtarĩ kũnene. No twambe tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, tũcemanie na mwandĩki witũ Theuri Mbogo atũmenyithie uge wa aikari a Nyĩrĩ. Theuri, angĩkorwo nĩ ũranjigua, twĩre andũ acio marauga atĩa kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Thengiũ mũno gĩcimo. Gũkũ nĩ kaunti namba 19, kaunti ya Nyĩrĩ, na tũkorwo tũkĩigua uge wa aikari thĩinĩ wa kaunti ĩno, maũndũ megiĩ marĩa kana maũndũ-inĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri, maũndũ megiĩ ungumania makĩria thĩinĩ wa honge cia thirikari. Na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩigua uge wa aikari a kaunti ĩno. Wambi na marĩtwa, hihi maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere megiĩ ungumania, we ta wĩ ta mũikari ũramariũki na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ wega, Theuri wa Mbogo. Njĩtagwo JM Mwangi wa Maina. Niĩ ingĩtua kwaria ũhoro wa bũrũri na makĩria ũhoro wĩgiĩ ungumania, ungumania wa bũrũri ũyũ witũ, ũmenyo wambĩrĩtio no ũrĩa wĩtaga mũnene witũ. No nginya ambe atuĩke a good example, atuonie atĩrĩrĩ, we no atige gũtuĩka mungumania, nĩgetha arĩa me thutha wake rĩ nao marũmĩrĩre ũguo. Ũguo tũĩ bũrũri ũyũ witũ ũihũire corruption, na andũ aingĩ ũraigua makĩenda kwaga arĩa marauga two term, no aingĩ ma safeguard matikanyitwo nĩ scandal iria menacio. Na nĩkĩo ũraigua mũndũ athiĩ kwenda kũhũra thirikari agetigĩra, tondũ nĩoĩ atĩ ahũra thirikari akũnyitwo na mĩtego. Aingĩ ao ungumania maihũirie hakiri-inĩ ciao. Indo citũ nĩcio maiyĩte, na ihinda rĩrĩ nĩ rĩkinyĩte ihinda tũregana na atongoria a othe arĩa maiyaga indo cia mũingĩ. Thengiũ mũno. Ngongĩ na mbeũ njĩthĩ ya ũguo, President mũhuru kwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ augire bũrũri ũteaga bilioni 2 o mwaka, na President William Ruto onake arakiuga atĩ bũrũri no ũrathiĩ na mbere na gũte mbeca kũrũmĩrĩra ciĩko cia ungumania. Hihi ũrona atĩ? Thengio mũno. Ha marĩtwa nĩ Lawis Brown Mathengio wa Ng'ombe, kuma itũra rĩa Mũthũa-inĩ, thĩinĩ wa wodi ya Kamakwa Mũkaro. Na niĩ ũrĩa ingiuga ũhoro wĩgiĩ ungumania, nĩ twaiguire president ũrĩa warĩ ho, Uhuru Muigai wa Kenyatta, akiuga ũhoro wa ungumania. Ũyũ ũrĩ ho nĩ araria ũhoro wa ungumania. Na niĩ ũrĩa ingiuga wa mbere, ndĩ ta mbeũ njĩthĩ, ithuĩ tũkiumĩrĩra tũkiumĩra streets-inĩ rĩrĩa twaragia ũhoro wa transparency na accountability, na kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte bũrũri ũyũ witũ ũkorwo ũrĩ harĩa ũrĩ. Na niĩ ona ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ ona ũngĩrora thĩinĩ wa matũra maitũ ma kaunti thaa ici, twĩna mĩaka 15 kuma katiba njerũ, mĩaka 12 kuma rĩrĩa devolution yanjirie. Thaa ici ũngĩrora Nyĩrĩ County, tuonete bilioni igana rĩa kĩndũ, na nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma twage gũkorwo na mashinani? Tũtiraga projects, na projects ici iraga gũkorwo nĩ andũ arĩa tũrathura meta atongoria aitũ. Na no niĩ no nyende kwĩra aikari, especially ta Kamakwa Mũkaro na gũkũ Nyĩrĩ, ona rũciũ nĩ ndamera tũthiĩ public participation ya county assembly, tondũ kũratuĩka atĩ nĩ makuongerera registration kuma 100 nginya 450. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩũria mbeca ici rĩ nĩ ikoretwo igĩteithia, tondũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩona andũ marathiĩ thibitarĩ na magateithĩka. Thengio mũno. Thengio mũno. Njuge ha marĩtwa njĩtagwo John Mwai, mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ, Rware Ward. Njuge nĩ ngwamba kũregana na mĩario ĩyo yaku atĩ thirikari nĩ ĩkoragwo ĩkiungumania mirioni bilioni makĩria ma 2. Na ũguo niĩ ha mawoni makwa ngona nĩ makoragwo makiungumia kĩgĩna kĩingĩ gũkĩra kĩu, tondũ tũngĩkĩrora scandal ya mũico ĩrĩa ya NHIF, nĩ makorirwo makiungumania ciringi 10.6 billion, na rũhonge rũu rwa SHA rũtikoretwo in existence for the rũkoretwo in the existence for the last 8 months. Njoke njuge ũũ, president na executive yake nĩ mabatie matwĩre thirikari ĩno nĩ itũ nao, tondũ twamathurire wholesomely, na no nĩ tũgagĩkorwo na choice ya gũgĩeheria thirikari ĩno. Jo ndĩkĩrĩrie na kuga ũũ, niwe munene wa Anti-Corruption Commission, niwe David Bishop David Oginde, atu ndĩmwĩre ũũ, you are what you do, not what you say. Asante. Thengiũ mũno. Tũkorwo na mũikari wa mũthia ndagĩka nguhĩ biũ, tutanacoka studio. Marĩtwa nĩ Amos Mũciri, mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ. Na reke tuge debate ĩyo nĩ njega mũno na nĩ kwenda ĩtambũrũrũkio wega mũno bũrũri-inĩ, tondũ mbere mbere twambe tuge ungumania wambagĩrĩrio oro kũrĩa igũrũ, na thamaki yambagia kuora na kĩongo. Koguo harĩa igũrũ nĩho hambĩte hakora. Tũngĩrora maũndũ marĩa mothe marekĩka bũrũri-inĩ ũyũ, corruption ĩrĩa ĩkĩkĩte thĩinĩ wa SHA nĩ nene mũno mũno mũno, na harĩ ona corruption ĩngĩ ĩtarĩ ĩratumũka bũrũri-inĩ ũyũ. Na nĩ ngwenda andũ a Kenya maikare magĩthũrimaga thirikari ĩno, tondũ mũthenya ũrĩa maũndũ ma gĩthomo mariumũkana, andũ a Kenya nĩ kũmaka marĩmaka. Ungumania ũrĩ igũrũ mũno thirikari-inĩ ĩno, na nĩ tũkwenda president we mwenyewe atongorie na kuonania atĩ biũ biũ ũhoro ũyũ wothe wa ungumania nĩwe ũramba kũũnina. Na ha mũico biũ nĩ tuonire nginya ungumania wa thĩinĩ wa maũndũ ma betting and control. Kambuni igathondekwo nĩ atongoria me thirikari-inĩ ĩno, makambĩrĩria kuoya mbeca cia mũingĩ, na noguo maroya cia SHA. Koguo maũndũ ma mũingĩ nĩ ũkwenda ũthũrime thirikari ĩno biũ, na atongoria arĩa kwanja marĩ mbunge mathũrimwo mũno mũno mũno, nĩgetha ndeto ici tũrũe nacio. Thengi muno. Na njĩra nguhĩ biũ, ungumania nĩ ũkoretwo kuo thirikari-inĩ, hihi ũrahutia ũtungata wa mũingĩ na njĩra ĩrĩkũ? Njĩtagwo Sara wa Rukemi, na nini ũrĩa ndĩrona thĩinĩ wa thirikari ya William Samoei Ruto na deputy wake Kindiki Githure, niĩ ndĩrona ĩgĩtwara wĩra wega na gũtirĩ na ungumania. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ: President Uhuru Muigai wa Kenyatta, wa former president, nĩ atwĩrire o mwaka kũraga 2 bilioni, na noguo Ruto aracokerire. Koguo mbeca itiinũra nĩ ũndũ wa Ruto kuoya gĩtĩ kana Kindiki gũkorwo kũrĩ deputy president. Na njoke njokerie president ngatho nĩ ũndũ wa SHA, tondũ nĩ ĩraruta wĩra, nĩ ĩrandĩhĩire 2.3 million ya mũtumia wa Gĩthurai etagwo Wanjirũ, na nĩ tũrona SHA nĩ ĩraruta wĩra. Kĩrĩa megwĩka no gũthondeka andũ arĩa mathiaga thibitarĩ makiinũkaga nao marĩhĩrwo nĩ SHA. Na Ngai akũrathime president, na nĩ two term. Thengi muno. Ũcio nĩ uge wa aikari a Nyĩrĩ makĩaria kana makĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ungumania thĩinĩ wa honge cia thirikari. Na kuma gũ kaunti ya Nyĩrĩ, ngĩcokia Mwaro studio, ngĩetwo Thuri wa Mbogo na mũhuri wa mbica etagwo James Maina. Aya, thengio muno Theuri kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, woni wa aikari a mwena ũcio. Na he handũ gũkũrengete nĩ wakĩigua nginya andũ na atongoria arĩa mangĩkorwo makĩaria na mũingĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ, he kaũndũ kũrĩkagĩrĩria? Nĩ ndaigua ũhoro wa andũ a kũrĩa gwitũ ũrĩa maria, na nĩ makĩaria wega, tondũ maria ndeto iria irĩ cia ma na mararia mũndũ opinion ĩrĩa akĩrĩ nayo. Ngũkwĩraga ũhoro wĩgiĩ ungumania, mũndũ ũgwĩtwo Gĩcimũ rĩ, wambagĩrĩria o hau ũguo waigua andũ a gwitũ Nyĩrĩ makiuga. Ngũkũheaga example ya barabara iria ciakĩtwo kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, na especially iria ciakirwo nĩ andũ magwĩtwo China. Andũ a magwĩtwo China rĩrĩa mokire kũrĩa Nyĩrĩ makĩheo project ya kuma kũndũ gũgwĩtwo harĩa hetagwo Kariceni gũthiũrũrũka ũguo nginya na Rumoro. Barabara ĩyo kuma yarĩkirie gwakwa ndĩninĩte mĩaka 5, barabara ĩyo ĩtomokete ta ikondobia rĩkũrũ rĩkarangwo. Ĩikarĩte atĩa? Niĩ personally nĩ njĩrĩgaga kwaranĩria na engineer ũmwe wa ũrũgamĩrĩire bara ĩyo, ngĩmwĩra agerie gũtũ explain nĩkĩ kĩratũmire barabara ĩyo ĩthũke na kahinda kanini ũguo. No twageria kũrora rĩ, nĩ tũronire bara ĩyo nĩ yakĩtwo na gĩkĩro kĩarĩ thĩ mũno, very substandard, tondũ barabara ona rĩrĩa quantity cianyihio nĩrĩo barabara ĩkaga atĩa. Ĩyo nĩ waigua nĩ ĩthũkĩte. Ũcoke kũndũ gũgwĩtwo hakanyagia gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Endrasha, bara ĩyo yakĩtwo na kĩrĩa twĩtaga road 2000. Road 2000 yakagwo na kĩndũ gĩtagwo labor based, nĩ andũ makaheo, maka empower andũ a itũra, magetwo makaheo wĩra wa gwaka kĩ wa gwaka barabara. Twarora barabara ĩyo rĩ, ĩgĩte to spots ĩ to spot tũmarima tũru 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 tũru. Tũkarora nayo mwakĩre ĩyo, ndĩrenda kũringithanĩria barabara icio igĩrĩ. Bara ĩno ya kuma Ndaraca rĩ, nĩ ĩrĩ na tũspot tũingĩ mũno tũthũku mũno, no bara ndĩakĩtwo ũru. Nĩwanyita? Bara ndĩakĩtwo ũru, barabara nĩ yakĩtwo wega, no kĩrĩa gĩacokire gĩkĩrehwo thĩinĩ wa barabara ĩyo rĩ, kũrĩa kĩaumĩte nĩ ithuĩ Kenya twareheirwo kĩ kĩndũ kĩũru. Nĩ njĩrĩga kwaria na contractor ũmwe, ngamũria atĩrĩrĩ, ta geria kũni explainĩra ũgĩaka bara ĩno rĩ, nĩ ha tũmaũndũ tũngĩkorwo twekire atĩa. Bara ĩyo yahetwo contractor erĩ different, ũmwe wa kuma kũrĩa Eldoret na ũmwe wa kuma Nyandarua, no barabara ũrĩa ĩthirĩte rĩ, ĩthirĩte rĩ uniform. Nĩ kuonania material ciao kũrĩa mathire kũgũra rĩ, nĩkuo twareheirwo material kĩ njũru. Hau ndira blame contractor mũno, tondũ ũngĩrora wĩra ũrĩa marutire o menyewe rĩ, nĩ marutĩte to their best Level no material kuria mathiĩte kũgĩra material macocete material na rĩngĩ merĩtwo nĩ kũrĩa nĩ client wao nĩkuo twareheirwo kĩ. Ndĩrenda kuga atĩa, mũthenya mĩeri ta 2 mĩthiru rĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo Kenha nĩ marafloatĩte tender na maraheana tender icio like mĩeri 2. Ũgakora tondũ rĩu nĩ project nĩ yakĩheanwo, nĩ yatuĩka project ĩno nĩ ya mirioni 100, no quantity cia wĩra iria irĩ thĩinĩ irĩ ground itikinyanĩirie na mbeca iria heane rĩ, ũgakora nĩ kũra create opportunities thĩinĩ wa project nĩgetha mbeca ici itigacoke kĩ thirikari-inĩ na contract period ĩno ndĩgathire mbeca ici itekĩte atĩa. Nĩ ndĩraririkana ngĩhũrĩra engineer ũrĩa ũrũgamĩrĩire Central Region wa kĩndũ gĩgwĩtwo Kenha, ngamũria ĩ engineer tageria kũni explainĩra tondũ nĩ mwambũra barabara 100 meters, mwathukia lami the top layer, mwathukia base and almost mukinyire sub base day. Can you try to explain to me niki gĩatũma mũthũkie bara ĩno? And for the longest time bara ĩyo yakĩtwo hingo ya Kibaki kana mbere rĩ, ndĩrĩ yathũka na ndĩrĩ yambũka, hatikoragwo na maĩ mafurada kana kĩ nĩkĩ barabara ĩyo ndĩakoretwo yambũrĩtwo. Nĩrĩo engineer ũcio ahũrĩire contractor, kumbe contractor nĩ mageragia gũthondeka kaũndũ na supervisor ũrĩa marĩ site nĩgetha mbeca ici cigerie gwĩka atĩa. Ndĩrenda kuga atĩa, corruption rĩ nginya ithuĩ Kenyans twageria kũhũra rĩ, no ithuĩ twageria gwĩka atĩa, kũmĩthondeka nĩgetha tũthondeke mbeca nyingĩ, tuone mbeca nyingĩ cia kũrĩa na tũthondeke corruption ĩrĩ harĩ mũndũ wothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Aya, thengiũ mũno Kĩgori, na tũgũkorwo tũgĩcokereria no kwa ndagĩka ĩno ndĩramenyithio twambe tuikirie o hanini tabarĩra ya uge waku nĩ gũkorwo ĩgĩcokereria ihinda rĩtarĩ kũnene, ndũgathiĩ kũraihu. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Muthenya wa gatatu tariki 3 wa 9 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini, nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni George Fundi, CEO Fahari Anchors Management, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thiini wa Inoro TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Leta kibungu. Leta kibungu. Kijana, leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me I feel like this is the best time now Brayo ututolee hii helmet. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Get your way. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, hihinya *860*281# na ũririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Libido rĩ, nĩ ũrĩa kawaida mũndũ mũrũme rĩ ena mũtumia rĩ, nĩagĩrĩirwo gũkorwo akĩmwĩrirĩria. Nĩkĩo andũ mathiaga kĩhiko-inĩ makahikania. Ikarĩte wega. Niĩ hana o ta andũ arĩa angĩ, no we nĩwe mwega. O ũrĩa hana ndĩ waku. By the way, nice backdrop. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Nĩ twacokereria mwĩroreri ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Uge Waku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ungumania, na makĩria ungumania ũrĩa ũratwarithio na mbere hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrakorwo ĩgĩtabania thũgũrĩ citiganĩte. Nyambĩrĩrie nawe, Bwana Dennis. Mawatho, Kimani atwĩrire okorwo he bũrũri wĩ mawatho mega na wĩ kĩo gĩa gũthondeka mawatho, nĩ bũrũri wa Kenya. Ta rĩu mawatho maya ma procurement, korwo nĩ marũmĩrĩrwo, magĩrĩirwo gũtũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩ ta bũrũri? Tucoke haha thutha gathoni. Mawatho maya marathondekwo rĩ, ũraigua makiuga marenda kĩndũ kĩa mbere ĩkorwo marĩ transparent na accountability. No ona marĩa meho ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, ũcio toguo warĩ muoroto? Muoroto nĩguo ũkoretwo hingo ciothe. Nĩkĩo ona makiuga atĩrĩrĩ, marenda gũcenjia mongongerere kaũndũ fulani. No tũngĩcoka haha thutha tuge kĩndũ kĩmwe rĩ, mathĩna maya mothe mambagia across all levels, ta ũrĩa Bwana Kĩngori akugaga mwena ũcio ũngĩ rĩ, nĩ kuga twamba gũcoka haha rĩ, watho ũrĩa wa CDF nĩ ũratũmĩka wega? Ũrakorwo okorwo nĩ ta mũmbunge ũcio wĩ kũu, ũkorwo nĩ kambuni ĩrarehe ĩraka cukuru icio, kambuni ĩrarehe mabati macio no yake, matũmĩra kĩndũ gĩtagwo proxy, kana agathiĩ akona mũrata akamũhe kĩ. Koguo nĩ tũkiugaga nĩ twenda gũthondeka, ona tũkĩ-implementa mawatho, tũngĩcoka harĩa thutha gũtirĩ hĩndĩ gũgakorwo maingĩria mũno, nĩmaingĩrire mũno corruption, tondũ no ĩgĩkorwo nĩ nginya tũgĩthurana rĩ, no nginya ũheo kĩndũ nĩgetha ĩkĩre mũndũ ũcio rĩ, mũndũ ũcio aingĩra haha nginya agacokia mbeca ciake. Koguo na mawatho maya tũkiuga atĩ marenda mawatho maya mathondekwo harĩ mũndũ, harĩ andũ marĩa marĩ behind this, makauga atĩrĩrĩ, tũngĩkĩra watho ũyũ kĩna rĩ, nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkĩmanage system ĩhana ũna. Okorwo nĩ ta system ĩno ya eCitizen, ta rĩu kĩndũ gĩothe kĩrathiĩ through eCitizen nĩ ĩkorwo ĩrĩ part of eGP. Koguo rĩ, nĩo nĩ makuona ciringi ĩrahĩtũkĩra kĩ ũgĩtenda harĩ ciringi iria ũkerwo atĩ nĩ tenda nĩ 500, ũrĩragwo ũrĩhĩre through system ĩyo yao. Koguo harĩ mbeca igũkorwo cigĩka atĩa, cigĩcollectwo. Na nĩguo tuge atĩrĩrĩ, watho wothe ũgĩthondekwo rĩ, harĩ andũ makorwo behind that. Na ndaheana example ya mũcere. Ti mũmbunge enda kũrehe mũcere, nĩ mũmbunge wa approachĩtwo akerwo atĩrĩrĩ, na ha ũguo rĩ, tũngĩrehe mũcere ũyũ rĩ, nĩ mũkuona mbeca cigana ũna, na nĩgetha mũpuci nyamũ ĩno ĩthiĩ rĩ, nĩ kwamba kũigĩrĩra mirioni 5, kana nĩ gweka kũigĩrĩra mirioni 100. Yahĩtũka rĩ, nĩngamũhe balance ĩrĩkũ ĩyo ĩngĩ. Koguo na tũkiuga atĩ anga maũndũ mothe mahĩtũkaga through anga bill, anga executive kĩ nĩ yarehe bill, nĩ mũmbunge approachagwo, ti mũmbunge ũkorwo na interest cia andũ, nĩ kũ approach nĩ mũndũ wĩna ka interest ka handũ fulani. Koguo rĩ, corruption ĩrĩ handũ hothe. Ũcio ũrathiĩ kũneana kĩndũ kĩu rĩ, nĩgetha ateithĩke, ũcio ũrenda gũthiĩ gwĩka kaũndũ kau rĩ, nĩgetha ateithĩke, okorwo nĩ cukari ũrenda kũrehwo duty free, nĩ mũndũ ũrenda gũteithĩka. Koguo ti kuga atĩ anga ĩhĩ nĩ thirikari ĩna ĩratwendera wega, aca. Corruption ĩ across all sectors, kuma harĩa igũrũ gũkũ thĩ, harĩ voter onake tondũ no corruption nĩgetha agĩbuti mũndũ ũyũ. Tondũ tũngĩaga gũcenjia maũndũ macio rĩ, ona tũgũtinda tũkiuna tũkĩinaga hingo ciothe, mbeca nĩ irora, mbeca nĩ ireka. Ona mawatho maya moka rĩ, onakorwo nĩ mena intention njega, nĩguo tũkiuga, tondũ change is inevitable o handũ hothe. O ta ũrĩa tukiuga computer cigĩũka, hĩndĩ ĩrĩa ciokire Kenya rĩ, andũ aingĩ nĩ mahũraga makiuga ĩĩ reke tũthiĩ na manyu, no nĩ twakinya handũ kĩona atĩ nĩ njega. No nokorwo tukiuga nginya laws cirathondekwo ni, yes, nĩ mageria the idea nĩ njega mũno. Ũguo mageria kuga woni wayo rĩ, nĩ kĩndũ kĩega mũno atĩ ũkorwo wĩ kũrĩa Mandera, nĩ ũhota gũkorwo wĩka kũbidi ngari ĩrĩ Nyĩrĩ. Onokorwo ũrĩ kũrĩa ngari kĩrĩa nĩtuge mwena ũyũ ũngĩ wa Mwambatha no enda kũbidi ngari Nairobi, no ũkorwo nginya ũkĩrĩmĩti maratathi atĩ ũtindaga ũgĩkĩra maratathi maya tũtindaga tũgĩ print teta document hakuhĩ ũkue na probox ng'ima nĩyo ũratwara. Rĩu nĩtũkwamba kwĩrĩmĩti maũndũ ma paperwork, no harĩa ũguo naho tũkuga atĩrĩrĩ, yes, nĩ yatuĩka system, but system hingo ciothe rĩ nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩmĩti, tugaga nĩ ĩkoragwo ĩkĩnyihanyihia kĩ ũici. Ona tuge ona ciothe no nginya inyihanyihie ũici, tondũ approval ũmwe hatirĩ na contact yaku na mũndũ ũcio, koguo ĩkauga atĩ ume haha ũthiĩ gũkũ IGP wethe mũndũ ũrĩa ũgũkũhĩtũkĩria kĩnarĩ. Ti ta ũrĩa tũrathiĩ tũgacemania na mũndũ ta Kĩng'ori, ngamwĩra akwĩra thiĩ wabici-inĩ ĩrĩa ĩngĩ, gũthiĩ ũkĩoyaga namba haha na haha na haha. No rĩu process ĩno ĩratuĩka automated, atĩ wekĩra rĩ, twamba kũmenya tenda iria ciaburũtwo nĩ ici, onokorwo nĩ kũta gũkorwo ũkiuga atĩ nĩ ũrahota gũkorwo ũkĩ influence rĩ, nĩ ĩkorwo ĩrĩ nini gũkĩra the other process. Na bwana Dennis, ũrĩ ta mũtaaramu wa mathabu, tatarĩria mwĩroreri, tondũ thikũ ici tũraigua birioni anga cigana nĩ ciora, birioni cigana nĩ ciahũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire, na ta rĩu minister wa kĩgĩna araugire system ĩno ĩgũteithĩrĩria bũrũri kũhonokia ciringi birioni 50 o mwaka. Thikũ ici tũragweta o mabirioni mabirioni. We ta mũtaaramu wa mathabu, tarĩria mwĩroreri mbeca ici hĩndĩ ĩrĩa ciora nĩ kuga atĩa harĩ budget ya bũrũri, o hĩndĩ ĩrĩa mũkenya arathiĩ na mbere na kuongererwo magoti. Rĩu twambe tũcoke haha harĩ bũrũri. Kĩndũ kĩa mbere rĩ, bũrũri ũyũ witũ ndũngĩhota, tugaga tũtingĩhota gũkorwo tũgĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo own source revenue. Nĩkĩo nguga nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo magoti na tũgakomba. Ta ũngĩrora marũni maingĩ nĩ mathiĩ mamacuĩte, na iguire nginya CS Mbadi akiuga harĩ rũni rwoka rũnene mũno tũkũrĩha o part of Eurobond around mweri ũyũ September. Koguo rĩ, rĩrĩa mbeca ici irora rĩ, harĩ mbeca tuga atĩrĩ, tugaga marũni maya tũrĩhaga kĩndũ ta principal na interest. Koguo rĩrĩa twatarĩrwo mbeca ici, twatarĩrwo tũkerwo atĩ harĩ mweri fulani mũbatiĩ gũkorwo, mweri ta ũyũ ũroka mũbatiĩ kũrĩha birioni 100, icoke ciũre, no nginya mamenye nĩ ha cikuma. Koguo mathiaga makanyita okorwo nĩ ta mbeca mekĩte handũ fulani, okorwo nĩ ta cirarokĩtagwo kũndũ kũngĩ, nĩ mahotaga gũkorwo magĩka atĩa, makauga rĩu rĩ tũgwĩka atĩa, no nginya twambe twĩke atĩa, tũrĩhe rũni rũrũ, no nginya tũkorwo tũgĩka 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 tũkĩnyita mbeca ici tũrĩkie kaũndũ karĩa keho. Wathiĩ kũrĩa okorwo nĩ ta mbeca ici ibatiĩ gũtũmĩrwo county by mweri fulani, nĩ ũiguaga hingo ciothe nĩ ciacererwo. Ti kĩndũ kĩngĩ, no makorwo makĩona atĩ tũtirĩ na mbeca ici, twambe tũmahe okorwo nĩ ta mweri ũngĩ ũmwe tũkorwo twa collect tũmanengere. Koguo rĩ, rĩrĩa ũraigua makiuga ũhoro wa mbeca nĩ irora rĩ, ikorwo igĩthũkia bũrũri na kĩndũ kĩnene mũno. Twĩna mathirĩ bũrũri ũyũ, na kĩonaga hingo ciothe mathirĩ ma macua, nĩ ũiguaga kaũndũ gekĩka nĩ kwagĩa, twenda kuongerera igoti na kĩna, twenda kweheria igoti na kĩna. Nĩkĩonaga thĩinĩ wa Kenya tũtikona steady, tugaga o hingo ciothe nĩ iguaga kĩndũ nĩ kĩarutwo kuma exempt kana VAT, mm -hmm. Nĩ kĩrarĩ na VAT, gĩtarĩ na VAT nĩ gekĩrwo VAT, nĩgetha makorwo makĩona atĩ mbeca ici cirarĩ haha rĩ, tũngĩhota gũ collect mbeca cigana kuma harĩ kĩndũ gĩkĩ. Ta rĩu mũtu, tuge example ya mũtu nĩ zero rated, no mamĩtue VAT, mauge atĩrĩrĩ, nĩ andũ igana, mĩtu 100 ĩkoragwo ĩ consume Kenya, koguo twekĩra ciringi ici ithano ithano rĩ, tũgũkorwo tũgĩ collect mbeca cigana nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Nĩ mona handũ hamwe hena deficit, hena ũnyihĩku wa mbeca, itinahota gwĩka kaũndũ karĩa irekaga. Rĩu makauga moe korwo nĩ kĩgĩna fulani kana mongerere igoti na kiwango fulani, nĩgetha mahote makorwo magĩka makĩhota gũkorwo makĩ okorwo nĩ ta maũndũ macio makorwo magĩkinyanĩria, okorwo nĩ ta bara ĩyo. No ũngĩrora the other day maugire atĩ around ministry twaremirwo nĩ gũkorwo tũgĩkinyia 30%, tugaga 30% cibatiĩ gũkorwo ĩka development infrastructure, rĩu infrastructure development, no tũrakinyia 15%, tuna deficit ya 15. Nĩ kuonania atĩa tũtinahota gũkorwo tũkĩhe kĩrĩa sector ĩyo mbeca wega, ĩkorwo ĩgĩaka mabara, ĩkorwo ĩgĩaka okorwo nĩ ta any development, okorwo nĩ ta nginya ĩkorwo nĩ ta thitima icio. Koguo twĩna deficit. Koguo akorwo na deficit ĩyo rĩ, mbeca icio nĩ irigagwo rĩmwe kũrĩa ciathiĩ, imwe nĩ gũkĩrĩo, imwe rĩngĩ nĩ icio cirakiuga cikĩhakĩũrĩrwo birioni 2. Koguo corruption nĩyo ĩrehete maũndũ maya mothe, mathĩna maya mothe. Thank you, bwana Dennis. Kimani, na wanauga maita maingĩ ũrĩa ithuĩ twĩ ta mũingĩ tuonaga atongoria kana ũrĩa tuonaga ũteti, nĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo thutha tũtakoragwo tũkĩmenya. No kũrĩ mũtongoria ũrehoka nĩ agacoka kũrĩa kũrĩ mũingĩ kũmũhoya kura, ngai matakoragwo na ũndũ ũcio wa kwenda gũkorwo na mbica theru hĩndĩ ĩrĩa magacoka kũrĩ mũingĩ gũkorwo makĩhoya kura nĩgetha mathurwo. Kana kũrĩ maũndũ mangĩ ma kĩũteti makoragwo makĩmenya nĩ makahũthĩra marĩa magakĩra ũrĩa mũingĩ ũmoĩ. Tuge atĩrĩrĩ, wa mbere ingĩkorwo no ngũcoke thutha hanini itanacoka hau, tuge atĩ Mgala mwena haki umpe. System ĩno ko no ĩrute wĩra ũguo ũngĩmĩrora ũrĩa ĩrathondekwo rĩ, ĩmigrate procurement ya bũrũri yothe ĩmĩtware online, no ĩrute wĩra. Na njugire thĩna ti atĩ tũtirĩ mawatho, tũtirĩ mwĩcirĩrie wa gũtũteithia. Thĩna witũ nĩ atĩ tũtikoragwo na wendi wa gwĩka wega, tuthiaga na mbere gwĩka ũru nĩ ũndũ ũru nĩ ũratũguna twĩ ta andũ onongorwo ndũrateithia bũrũri. Kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ maya mathereme rĩ nĩ atĩ twĩna institutions cirabĩirie andũ. Twambĩrĩirie na institutions ya EACC, na ũngĩrora bũrũri ũyũ tũkoragwo tũthondekete system na nĩkĩo njugire thĩna witũ ĩkoragwo kwaga goodwill na atongoria ega. Tũthondekaga system citũ ũũ atĩ twĩna handũ tũngĩhota gũcimanipulate. Ta wĩũrie kĩrĩa gĩtũmaga Auditor General aheane report ya ũhũthĩri mũru wa CDF, no ĩtuĩke atĩ no nginya ĩthiĩ kũrĩ committee ya mbunge ĩrĩa ĩikarĩirwo nĩ ambunge arĩa marathitangwo nĩguo marore nyamũ ĩyo nĩguo mamĩneane kũndũ kũngĩ ĩthiĩ ĩkahingio. Rĩu nĩ ta ũke uge ambunge nĩ marĩire mbeca cia CDF, no nĩo mekuoya nyamũ ĩyo yaku mathiĩ makamĩrore matanamĩneana. No na haha nĩ twakirĩte loophole ya gũtigĩrĩra mbeca citũ no cirĩiywo. Alright. Haya, katiba arĩa mamĩbũrĩmire rĩ matũthondekeire chapter 15. Chapter 15 magĩtũhe institutions. Andũ matirĩ mamenya nĩkĩ, andũ aingĩ matimenyaga nĩkĩ gĩatũmire chapter 15 ĩtũhe institution ciakirwo kĩndũ twĩtaga ring fencing, cikĩirigĩrwo na mwaki ũũ atĩ no cihote kũruta wĩra wacio itekũhotomio. Ĩmwe yacio yarĩ EACC. EACC nĩ ĩhetwo hinya wa gũkorwo no ĩhote gũthuthuria na kũnyita andũ arĩa othe maraiya mbeca citũ ĩtarĩ na political interference. Now, thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũnene nĩ atĩ kĩndũ ta EACC ũgũkora at any given time nĩ yetĩkĩrire kũhũthĩragwo ta weapon nĩ politicians. Ũmũthĩ ambunge arĩa matarĩ mwena wa president nĩo wĩiguaga magĩteng'erio na ũru wao ũkaumbũranio nĩ EACC. Arĩa arata a president magateng'erio nĩ president ũrĩa ũngĩ ũgoka ũtarĩ wa mwena wao. Rĩu ũkũragia nĩkĩ gĩtũmaga tũgacagũra mbunge, no ũgakora mbunge aya nĩ marehia nĩ kũmenya weakness ya system cia bũrũri. Ingĩkorwo ingĩtuĩka mũrata wa president ũmũthĩ ona ndĩ mũici ndikũrio, nĩ warĩa maratwĩra twende kana tũtiende mũnene ũyũ nĩ egũthiĩ ta mũcigana. Nĩ moĩ ũtongoria wa President Ruto ti mwega. Na by the way ti debatable, tondũ ũtongoria mwega nĩ ũrĩ parameters, ũtongoria mũru nĩ ũrĩ parameters. Right? By all means, ũngĩrora na ona ũngĩ subject ũtongoria wa President Ruto by to all known means cia gũthima, it is bad presidency. Na nginya atongoria arĩa moĩ nĩ mũru no marenda ũthiĩ tamu igĩrĩ, nĩ ũndũ tamu ici igĩrĩ nĩ ũraguna. Tamu ici igĩrĩ ndĩ mũrata wa president na to ũyũ wika, ona Kenyatta nĩ gwĩkaga. Nĩ wonaga ĩrĩa ĩtagwo Kamata Friday yanyitaga andũ arĩa matarĩ mwena wake, arĩa me mwena wake matianyitagwo. It is the same thing ĩthiaga na mbere institution cingĩtĩkĩra gũtuĩka politicized kana kũhũthĩrwo ta weapon, kũruta wĩra ũrĩa ũtagĩrĩire. Rĩu ũgwati ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ gũkorwo na mbunge andũ aya mokire gwetha gĩtĩ gũkũ mũingĩ-inĩ, no andũ onao nĩ magĩrĩirwo kwĩyũragia. Na thĩna wa andũ nĩ atĩ people keep repeating the same mistake. Niĩ nĩ ndoka moro gwetha gĩtĩ kĩa mũmbunge for instance, no gĩtĩ gĩkĩ rĩ mũcara wakwa njĩraga andũ wega mũmbunge ũrĩhagwo 760,000. Ũngĩeheria tax na andũ ĩrĩ mũmbunge gũtirĩ mũmbunge ingĩ mainũkagia makĩria ma 200,000 mweri. Nĩkĩ gĩgũtũma ndĩ ta Kimani wa Mwangi nyende kũhũthĩra makĩria ma mirioni 50 gwetha gĩtĩ kĩa mbunge, no na mũcara wakwa wothe ũturanĩirwo mĩaka 5 nĩ 60. Mũndũ wothe ũranjagũra nĩ agĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũndũ wahũthĩra mbeca hakuhĩ nyingĩ kũrĩ iria agathũkũma mĩaka 5 rĩ, ona Jesũ nĩ atwendete to that extent. Mwambe mũmenye ũcio nĩ mũici wa mbere. Mũndũ wothe mũrona gĩcagi ũrahũthĩra mbia nyingĩ, ndarahũthĩra ũcio ndamwendete by the way. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhũthĩra mbeca nyingĩ gũkĩra iria ũgathiĩ kũrĩhwo nĩ ũndũ wa kwenda andũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtũra thũkũmaga tũbeca twake acokanĩrĩrie oke amũhe nĩguo oke akamũrutĩre wĩra. That's a lie. Ũcio nĩ mũici. Acio nĩ andũ arĩa marathiĩ akinya kũrĩa kĩndũ kĩa mbere mũnene mwega kana mũũru athiaga gũtuĩka mũrata wa mũnene nĩguo wĩhia wake wothe ndũgakoragwo ũkĩũrio gwa kahinda karĩkũ. Mũndũ ũyũ nĩ amenyaga tondũ nĩ agũrire gĩtĩ gĩkĩ rĩ, na mwamũheire gĩtĩ gĩkĩ nĩ mbeca ciake kũingĩha rĩ, acoka rita rĩngĩ na mbeca ingĩ rĩ, no mũkamũhe gĩtĩ kĩrĩkũ? Acio nĩ andũ arĩa metĩkĩtie gĩtĩ nĩ mbeca. Ũngĩũria athuri aya matũũra-inĩ nĩ ũkũigua mbunge ta acio maretha itĩ. Wathiĩ mũcemanio wao rĩngĩ, mũcemanio wao ũkĩinũka o mũndũ ena 2,000. Mwathiĩ mwamugĩrĩria hanini mbeca gwake ihana mahuti. Mwagĩrĩirwo kwĩũria mũndũ ũyũ rĩ, na nĩ wĩra aretha wa gũthiĩ kũmũtungatĩra rĩ, nĩkĩ kĩratũma mũhake na ihaki inene ũguo? Tondũ kũhe mbeca andũ ũgĩetha gĩtĩ kĩa ũteti ũcio nĩ ihaki ũrahaka andũ. Disqualification ya mbere kwa andũ nĩ ega, nĩ mũndũ wothe ũkĩte kũmakora ũretha gĩtĩ na nĩ aramahe mbeca. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũkaga gwaku kũhoya wĩra onawe Gathoni ũngĩkorwo nĩ ũkũhea wĩna gatuka handũ, ũtigaga wĩna mũirĩtu ũtigire wamwĩra endagia tũkuo tũtũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũkũhoya wĩra na oke akwĩre Gathoni ndĩna 5,000 haha cia maitho ĩ, we amba ũnyite ũgĩciragia kana nĩ ũkũhe wĩra. Tondũ wamũhe wĩra rũciũ kau gatuka onawe ũngĩgakora gatarĩ nguo ona ĩmwe na nĩ ũmagarie ndwagĩrĩirwo kũmũria tondũ nĩ arakuonetie nĩ kũrarĩ na red flags ũyũ ti mũndũ mwe. Ti mũndũ mwe. Ndiũĩ andũ makinyire kũ atĩ mũndũ arenda gĩtĩ gĩa senator, mũndũ arenda gĩtĩ kĩa MP, mũndũ arenda gĩtĩ kĩa mbunge kana gĩtĩ kĩrĩkũ, no okire na makari na mbeca na ikũnia akũhe we nĩguo mũhe wĩra. Wĩra ũyũ rĩu haha gatagatĩ ka inyuĩ erĩ no mũheani wa wĩra. Ici andũ nĩ magĩrĩirwo kũmenya. Tũgĩũka gwaku gwetha gĩtĩ kĩa mbunge rĩ, ndoka gũkũhoya rũtha ũhe wĩra, nyone kamũcara, na niĩ ngĩrĩa kamũcara gaka rĩ, na niĩ ndigagĩrĩre functions ciakwa ta mũmbunge ndahingia. Nĩkĩ gĩgũtũma niĩ njũke na 30 million gũkũhaka nĩguo ũhe wĩra? Thengiũ Kimani, twĩtĩkĩrie kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie o hanini, nĩ tũgũcokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ngwĩraga kĩrema kana kĩgariũre wetereire mũraika ũrĩkũ oke akũbe kĩrĩa kĩa ũrĩmi ĩno nĩ mbembe tondũ ona tarĩ kĩraikũ. Gacaru uma tũthiĩ ngũtware ũthiĩ ũkone na ũthome atĩ warĩma na ũngĩ nĩ ta kũringa kĩongo kĩa ũkĩa na nyundo. Twenda kũmũnyita ũgeni show itũ ya Central Kenya National Show kũrĩa gwitũ Kabirũ-inĩ Nyĩrĩ. Show ĩkambĩrĩria tarĩki 10 nginyagia tarĩki 13 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025. Marĩhi namo nĩ mabacĩrĩre na tondũ mũgĩ nĩ mũtare, ũkai twĩyonere na tũthome ũrĩmi wa mahiũ na mĩmera, mĩtũrĩre itũ ĩgacĩre. Nĩwona magĩthomithia kũrĩma irio cia ihinda inini atĩ tondũ mbura nĩ yanyihire rĩera rĩathũka na tũĩ tũnini tũtũmĩro wega. Koguo na rĩrĩa gũgũthuthua rĩ, mũndũ tokũgetha maĩ mau ahande rũnyeni. Na niĩ ndĩraugire ngũre tĩri ta mũthũa na njikare ndĩo manyanga. Njĩtagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited. Ndoka gũkũririkania atĩ tũrĩ ona mũgũnda gũkũ Sagana, na mũgũnda witũ ndĩrakwĩrire wĩ mita 100 tu kuma barabara-inĩ nene ĩno yumĩte Makutano ĩgĩthiĩ na Sagana taũni. Thitima nĩ ũraciona haha, maĩ nĩmo maya, kwĩna ma project na kwĩna maya ma kũra kuma rũĩ ma kũrĩma. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na wagũra cash nĩ 850,000 na installment nĩ 895,000. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Embu, Matu, Ibirikani na Makuyu Manaja. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana Seti Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax Tiki. Chaka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Igoti nene kũrega kũgiria gũikio ngono kwa gavana wa Bomet Hilary Balchok. Kĩama kĩa DCP gũtetia thirikari na borithi nĩ kũhũthĩra nyanake kwagagia kambĩini ciao mwena wa mbere ya rũgongo. Obitha ũmwe wa borithi wa Kenya ũracokagia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara. Na ministry ya gĩthomo kũhinga thukuru ũmwe Narok kũrũmĩrĩra kũragwo kwa mũrutwo ũmwe. Harĩ ũrĩa mũndũrũme akoretwo ombĩtwo rĩ, nĩ akoragwo generally nĩ ũndũ wa kũringana na hormones ciake rĩ, nĩ arakorwo akĩrirĩria mũtumia kana mũndũ wa kana kana mũirĩtu. Ĩyo ĩtagwo libido. Okay, libido. Tondũ kwĩ mũndũ ũkaga akanjĩra niĩ ndagĩtarĩ, niĩ thikũ ici ona kwĩrirĩria ona tũgĩkorwo na mũtumia hau niĩ ndiramwĩrirĩria, tũkoragwo tũhana brother na sister. Muno makiria na ndumiriri ni nyingi iria ciragithie na mbere na gukiingira thiini wa tabarira ya uge waku muno makiria na wakigeithio ni Njeri Mbemba kuma kuria mwena wa Nyeri rakiuga ndereti umuthi ni njega. No tutanacokereria thiini wa ndereti twambe tuguthuke nginya kuria kaunti-ini ya Kiambu. Charles Gikunga nake atumenyithie uge wa aikari a Kiambu. Gavana onake wa guku ni aragikoretwo agikuruhanio na ungumania wa kahinda. Nĩ ngatho ũmũthĩ tũrarĩrĩria ciĩgiĩ thũgũrĩ thirikari-inĩ na maũndũ marĩa makoretwo makĩgariũra harĩ thirikari cia kaunti. Na gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu tũkona nĩ gũkoretwo na maũndũ makoretwo magĩtetia ahũri biacara arĩa kwa ihinda rĩrĩ na rĩrĩa rĩngĩ matetetio nĩ kwaga na gũcerithĩrio marĩhi mao marutĩra thirikari ya kaunti wĩra. Gũkũ kaunti makĩheana thikũ 21 nginyagia thikũ 14 gũkorwo mũndũ aruta wĩra na kũrĩhwo. Na hihi thũgũrĩ ĩno yacenjia ũrĩa thirikari ĩrendekithia rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Tũkanyitana na atongoria mwa Kiambu. Thirikari nĩ ĩrendekithia gũcenjio gwa thũgũrĩ yayo yume kuma kũrĩ arĩa andũ mathiaga gũtenda na rĩu mĩkorwo yothe ĩrekwo nenda-inĩ. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Na nĩ kũhũthĩire gũkorwo atĩ thirikari nene nĩ ĩrenda kũingĩrĩra maũndũ marĩa na ĩhote na ĩcoke gũ control resources cia county government. Koguo no ũkorwo nĩ mũbango wĩ thirikari-inĩ na arĩa maramĩtongoria kũgeria gũ control resources. Thirikari ĩno nĩ ĩronekana ta ĩna mbara na magavana marĩa maikarĩire itĩ, na nĩ ĩrakiugĩte ta matatũ in particular harĩ ũmwe wa gũkũ gwitũ Kiambu, makerwo atĩ nĩ mahũthĩrĩte kĩgĩna kĩrĩa matũmĩirwo nĩ thirikari na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Rĩu no gũkorwo tondũ thirikari nĩ ĩtangathĩte na ĩkoiga nĩ ĩkũnyita na ĩtware igoti-inĩ andũ acio, no gũkorwo hihi nĩ kamweke monete makũhota gũkinyĩra andũ arĩa na kũmathumbũra. Amwe no gũkorwo matikĩrĩ na mahĩtia, na ũrĩa ũtakĩrĩ na mahĩtia rĩ agĩtwarwo igoti-inĩ rĩ nĩ egwĩthitũra. No ndĩreciria nĩ kamweke thirikari ĩrahũthĩra ga gũthitũra magavana marĩa maikarĩire itĩ, hihi makĩrĩ na mwerekea mama force, mama support, tondũ magavana acio nĩ makĩrĩ na resources. Thirikari nĩ yendekithĩtie thũgũrĩ kana procurement yayo ĩkorwo yothe ya nenda-inĩ kana ĩkorwo ĩrĩa mareta e-procurement. Hihi kũringana nawe rĩ, nĩ ũrona tarĩ thirikari ĩraingĩrĩra thirikari cia matũra na kũnyihia na kũira maũndũ ma devolution kũringana na katiba? Niĩ woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere Gĩkũyũ augaga ũngĩrũmwo nĩ nyoka wonaga kamũkwa ũkora. Tũrarĩ na eCitizen haha, o no maratwĩrire bilioni 11 itiramenyeka kũrĩa ithiĩte, na tũtirĩ tũraigua mũndũ wĩtĩtwo kana akorio ciũria kana akaprosecutwo na mbia nĩ irorire. Twagĩcoka twauma kĩrĩ ngarĩ twathiĩ kĩrĩ hiti ĩ tondũ gũgĩthiĩ kuma eCitizen kũrĩa mbeca irorĩra tũcoke tũke e-procurement rĩ, nĩkĩ gĩkĩ tumbĩkĩirwo ho kũringana na ũrĩa tuonete ũrĩa maũndũ marathiĩ ma corruption bũrũri ũyũ? Gũtirĩ kaũndũ marauga tũkaga gũkarora na ndurumeni. Mbia ciũrĩre eCitizen tũcoke tũmũrehere ingĩ e-procurement, ithuĩ nĩ tũraregana na ũhoro ũcio. Tigai kũingĩrĩra ũruti wa wĩra wa counties, tigai kũingĩrĩra ũruti wa wĩra wa andũ arĩa marutĩte mawĩra, na angĩkorwo he mũndũ ungumanĩtie rĩ, ũcio ndagĩrwo, no mũtingĩoya mwĩkĩre blanket atĩ requirement no nginya mũndũ wothe athiĩ e-procurement. Tũrenda ona ũhoro ũyũ mũratinda mũkĩringĩrĩria magavana moe aruti a wĩra a UHC rĩ, inyuĩ mũrarega kũmoya nĩkĩ? Mũmarĩhe arĩ inyuĩ mbia ikuma kũ angĩkorwo already citiraigana cia county cia kũrĩha andũ rĩ? Aya a UHC mwamaringĩrĩria rĩ, mekũrĩhwo nakĩ na mbia tũrona ona SHA tũratinda tũkĩrwo SHA nĩ misusĩtwo, mathibitarĩ mararĩhwo nginya mamwe matakomagwo, mararĩhwo nginya mbia cia inpatient, mbia no kũrĩo irarĩo, mũcoke mũtũrute hau mũtũ tũtikuma kĩrĩ hiti tũthiĩ kĩrĩ ngarĩ. Nĩ ithuĩ tũraikio nja nĩgetha meigĩre mawĩra marute arĩ o. Tũtiramenya ũrĩa marenda gwĩka na mawĩra mau. Na oro ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio mũriũ wa Kariũki kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathira mũno, bwana Kĩng'ori, na hihi tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩtie, nĩ makinya marĩkũ mabatiĩ gũkorwo makĩoywo? Nĩ tũrona magavana aingĩ rĩu nĩ marateng'erio nĩ EACC ũhoro wĩgiĩ ungumania ũyũ wothe. Makinya maya mothe maroywo nĩ honge ici cia kũhũrana na ungumania nĩ megũteithia bũrũri wa Kenya? Nĩ tũronete nginya president agĩcikuruhania ciothe hamwe kũrũa na ungumania. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩcumo, ũrĩa ndingĩenda kuga rĩ, harĩ mũndũ ugire atĩ thamaki ĩngĩtua kuora yambagĩrĩria mũtwe. Bũrũri wa Kenya nĩ thamaki ĩrora kuma mũtwe, na ĩkorwo ĩrora kuma mũtwe rĩ, angĩkorwo president arĩ ready na nĩ araigua nĩ akwenda kũnina corruption kũringana na ũrĩa arauga rĩ, nĩ ambe atũnyitĩre mũmbunge ũmwe atware kĩ igoti-inĩ na tuone ena mahĩtia na anyite ũrĩa wĩ mwena wake. Gĩcimo tũngĩtua kwanĩrĩra maũndũ marĩa marĩ bũrũri ũyũ rĩ, tũngĩtwarithia ambunge aya na atongoria arĩa marĩ thirikari ta mĩithikiri ya kũiywo, tondũ nĩ tũĩ. Niĩ personally, niĩ ta Kĩng'ori rĩ, na no ndĩrarĩa ndĩkĩrĩ na kaguoya tondũ nĩ ũkĩũĩ bũrũri ũyũ ũrĩa ũkĩhana rĩ, ndingĩtua kwanĩrĩra maũndũ marĩa njũĩ marĩ na atongoria arĩa twĩ nao thirikari-inĩ, especially kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, arĩa marĩ allied mwena ũrĩa ũtakĩhutagio. Ndingĩmanĩrĩra haha mangĩrara makĩnjethaga, tondũ nĩ njũĩ mĩtugo ĩrĩa makoretwo magĩka na ĩrĩa mareka. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gĩcumo, hingo ĩrĩa, na ndigagĩtuĩke atĩ ndĩrauga ũguo tondũ nĩguo mwena ũrĩa ngĩkoragwo wa kĩũteti rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩrĩa arĩ MP kũrĩa Mathĩra rĩ, CDF yake ndafloataga tender. Nyambe ngũhe example ĩmwe. Ndaugaga nĩ ndĩraka thukuru hana kana nĩ ndĩreka ũna, athiaga agoka ageka kĩndũ gĩgwĩtwo public participation in this particular area, wodi ĩno, akauga mbeca cianyu iria ndĩnacio cia CDF rĩ, ndĩrenda mũnjĩre mũrenda twĩke atĩa. Andũ makauga tũrenda gwĩka atĩa, gwakĩrwo kĩrathi. Agathiĩ akauga magwĩka kĩndũ gĩtagwo labor based, nĩ mbeca ikaneanwo harĩa, aya makarehe, aya makarehe, mũgatigĩrĩra mbeca icio nĩ cieka atĩa, na nĩ kwarĩ na waragania. Na ndirauga ũguo tondũ atĩ nĩguo tũratuĩka tũrĩ mũndũ wake. Ndĩrenda kuga atĩ ũndũ ũrĩa ũrĩ wa ma na ũndũ ũrĩa ũrĩ ho, bũrũri witũ nĩ mũhĩtanu na ũhĩtanĩtio tondũ andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ rĩ, nĩ marahũthĩra kĩrauni kĩrĩa menakĩo ũru. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩtuĩka nĩ ũkwanĩrĩra kawonje karĩa karĩ ho rĩ, ũrathirete no tondũ mũndũ ũyũ arĩ thĩinĩ wake wa thirikari. Gĩcimo rĩrĩa ũrĩgĩa kahinda kangĩ nĩ ũkwenda ũnjĩte ĩ njũke ndĩrutĩrĩte ngũhe ndeto iria irĩ cia ma, ĩ ngwanĩrĩre ndeto iria irĩ cia ma. Hingo ĩyo ndũgakorwo ũgĩtigĩra. Ndũĩ rĩu harĩ handũ mũndũ agĩkinya akiuga rĩu rĩ, maũndũ nĩ merĩ rĩu, tondũ nĩ wakĩarahũkire rũcinĩ rĩ, muoyo ũheirwo nĩ Jehova tũhũ, we ũrĩa ũkwenda gwĩka nani wĩke atĩa. Ndĩrenda gũkwĩra ũndũ ũrĩa maũndũ marĩa tũĩ marekĩka na marĩa marekĩka, corruption nĩ ku upgrade ĩra upgrade, tigũthira ĩrathira. Na angĩkorwo president nĩ arauga nĩ arenda kũnyihanyihĩria Wanjikũ burden ya burden ya corruption, nĩ ambe atũnyitĩre andũ erĩ. Nenda tũmũmention, tũmwĩre mũnene nyitĩre ona nĩekĩte ona nona nona ona niĩ ta rĩu niĩ nĩ njũĩ tũrup twao, ndingĩrwo ndĩmateng'erie haha rĩ, ndingĩmatindĩka ta ngari ya mũici. Koguo na nginya honge ici cia kũrũa na ungumania na maũndũ maya mothe, matirĩ na magego. You see what happens rĩ? Yes. Rũhonge rwa DCI rĩ, ngwĩciria ĩbatiĩ gũkorwo rũhonge rwa borithi rũbatiĩ gũkorwo rũrĩ independent, no rĩu nĩ kwanyitanire maũndũ nĩ macenjirie, tondũ ona rwakorwo rũrĩ independent rĩ, atongoria aya a political leaders nĩ marĩ na hinya mũingĩ mũno, tondũ no tũiguaga nĩ magĩtaraga nginya rũhonge rwa judiciary, naruo no rũhonge independent. Mũthigari abatiĩ gũkorwo arĩ independent, no twaigua matindĩkagwo nĩ kĩ. Nĩ ũiguaga mũmbunge akwĩra atĩ tondũ marĩ mwena ũrĩa akwĩra ticha warie we nĩ ũkũmenya we ndũrĩ na hi ũgĩkinya ĩ ndũkĩonaga nginya kũndũ borithi magĩtũmagwo kũrĩ we, ũkerwo borithi magoka magakũnyita, ndũrĩ na time ya kũ explain nĩkĩ ũrathiĩ ũtindĩkĩtwo ũtindĩkĩtwo ũtindĩkĩtwo. Maũndũ marĩkũ nĩ makwenda mamenye kĩndũ gĩgwĩtwo power nĩ temporary, na kĩrauni kĩngĩgwa thĩ gĩtuĩkaga kĩbati, matiga gũtũteng'eria. No nĩ ũkwenda rĩmwe ũtũhe kanya tuge kama ni baya ni baya, twanĩrĩre maũndũ marĩa marĩ bũrũri ũyũ, tuone ũrĩa maũndũ Ciugo maya ciaku magũthiĩ. Cia mũico ũgĩcoka kũrĩa mwena wa Njĩrĩ. Ngĩcoka kũrĩa gwitũ mwena wa Nyĩrĩ, niĩ ngwenda kuga atĩ bũrũri ti mwega, bũrũri nĩ ũthiĩte ũru, na andũ aitũ nĩ mahatĩrĩkire, aciari aitũ nĩ marararĩra, ona ithuĩ nĩ tũrararĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa bũrũri ũhana. Na nĩ tũkwenda kuga angĩkorwo kahĩtia nĩ karoneka rĩ, nĩ gatindĩkwo kaũndũ hingo ĩyo karĩ kahiũ, nĩgetha bũrũri witũ ũhone. Na noho no wega mũndũ ũgwĩtwo Gĩcimo, tondũ nĩ ũkĩũĩ niĩ ndigĩikaraga Nairobi ta mũrata wakwa ũgwĩtwo Kĩmani rĩ, niĩ ona ndĩroria ndiuma gwĩkinya thaa 9 ngũkorwo ngĩkama. Nĩngũkĩenda ngĩkĩre andũ a Nyĩrĩ nĩ mareka wega nĩ kũnyitĩrĩra, na niĩ nĩ ndanĩrĩire nĩ ndĩraingĩra ũteti-inĩ, nĩ ndĩrambia gũthiũrũrũka matũra ngĩhoya gĩtĩ gĩa seneta. Na no wega ona harĩa ũkũbanga kahinda ũke tũkĩre andũ role ya gĩtĩ kĩrĩa mũndũ aretha na role yakĩo. Nĩ njũĩ wega atĩ gĩtĩ gĩa senate nĩ kĩndũ gĩtagwo oversight. Njoke ngikiuge wĩra wakwa nĩ ũrĩkũ ũrĩa ndĩrahoya andũ akĩ a Nyĩrĩ, na ngĩanĩrĩre njuge atĩ ũkora tũtũ tũrona tondũ tũrakĩmenya maũndũ marĩa marathiĩ rĩ, ũtũhe kanya tũke twanĩrĩre, twĩre president, twĩre tũnyitĩre ũyũ tondũ ekĩte ona tũnyitĩre ũyũ. Ĩta imagine ũnjĩtĩkĩrie ndagĩka ĩmwe ngĩrĩkia rĩ, harĩ mũmbunge waheirwo wĩra kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ Ndĩraingatwo. Wa kũrehera andũ maĩ. Nĩ mwaka na nuthu kuma rĩrĩa aheirwo tenda ĩyo, na ti mũmbunge wa Nyĩrĩ, nĩ mũmbunge wa nya wa nja ya Nyĩrĩ, no nĩ aheirwo tenda na nginya ũmũthĩ mĩaka 2 rĩ, amaitũ matirĩ marona maĩ na mbeca nĩ arĩire. Thank you mũno Kĩng'ori. Tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, Gathoni nake akĩrĩ na ageni erĩ nĩ ũndũ wa mahinda. Gũtiriha tũgũtiriha, na reke nyambĩrĩrie nawe bwana Kimani. Yes. Njiguire mũtekũiguanĩra ungumania wambagia ha. Dennis arauga wambagia kũrĩa thĩ, we ũrauga mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kuorotwo mũno nĩ president. No tũgĩthiĩ na mbere na njĩra nguhĩ, twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩa nĩgetha ona angĩkorwo nĩ tũgũkĩremwo kũnina ungumania 100%, tũkorwo twakinya handũ atĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri nĩguo tũrahe hinya makĩria? Kĩrĩa gĩtũmire njuge ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ũngĩkorwo ũririkane harĩa ngũkwambĩrĩirie ngũkwĩrĩte procurement nĩ cigana ciĩtĩkĩrĩtio bũrũri. System ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩhana, ũngĩmĩrora wega na for fairness sake, ĩgũkorwo ĩhana cobweb. Cobweb ũnyitaga tũtambi, ng'ombe yahĩtũka hau ĩkamĩtuanga yothe, tondũ nĩ gũtũnyitĩra open tendering cia tenders. Tũtenda tũtũ tũnini twĩkagwo twa CDF, twa ministry, kwĩra andũ thiĩ mũtũrehere curtain, tũu tuothe nĩ mekũnyita, tondũ angĩkorwo ngũ apply online rĩ, ndigũkũhũthĩra wĩ Gathoni nĩguo ũnjĩre thiri, ngũ apply ndĩmĩtige ha. But big tenderings rĩ, tugire process nĩ ũiguire mwaria mwena ũrĩa ũngĩ agĩtwĩra akiuga kĩndũ gĩtagwo engineer estimates, ciĩtagwo official estimates kana engineer estimates. Na official estimates rĩ, nĩ ongorwo nĩ tũraheana wĩra wa bara, tũthiĩ twĩke feasibility study, tũke tũrore BQs, twandĩke estimates, tũmĩheane confidential document ĩrĩa ĩigagwo rĩu nĩguo tũkera Gathoni tenda ĩyo yagĩrĩirwo kuma mbeca ici, koguo rĩu rĩ float tender. Now in these big tenders rĩ, niĩ ndĩ Kĩmani ndarĩkia wĩra wakwa, ndakũhe engineer tech, estimates rĩ, mwena ũngĩ nake twĩna Dennis, nĩngũmwa Dennis ndĩaheanire engineer estimates cia bilioni 3, quote within that. Sawa, nona harĩa corruption yanjĩria. Then after twakũhe wĩra, implementation, that is where everything goes wrong. Icio rĩu onacio ti thĩna ũrĩa mũnene. Thĩna ũrĩa mũnene kũrĩa president arokĩra nĩ atĩ ma project marĩa manene ma thirikari mekagwo ici direct, ĩno ĩtagwo direct sourcing kana restricted. Restricted nĩ tũkauga atĩrĩrĩ, twĩna project ya bilioni 400, tũrenda gwaka bara ya kuma Mombatha gũka nginya Nairobi, 400 billion, na ũcoke ũmenye atĩ tũgũcetete aside 500 billion nĩyo development project. Koguo ici ingĩ ciothe nĩ cia bilioni 100, bilioni 400 nĩ tenda ĩrĩkũ? Rĩu ĩyo twacoka twauga tũramĩka restricted, koguo twethe andũ atatũ arĩa megũka gwĩka atĩa? Gũtenda. Tũtinamĩhingũra kana tũreka direct sourcing. Now that's where corruption happens, na hau niho tũteagĩra mbia twĩ ta bũrũri, na icio nĩcio nyamũ iria tiga president akorirwe mwega, bũrũri ũgũtũra oblindaga na bilioni ici tũteaga 730 per year citiũragĩra kũndũ kũngĩ, ciũragĩra kũu. Thank you muno, thank you muno, Bwana Kimani. Bwana Dennis, tukitiriha, we ugire Wanjikũ niwe ũrakĩrĩria gĩcinga gĩkĩ kĩa ungumania. Tũgĩthiĩ na mbere tũgĩconsideraga ũrĩa ungumania ũkoragwo ũgĩtũma bũrũri wage ũthii wa na mbere na wage gũkinyanĩria matanya maguo, twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩa nĩgetha tũrũnge icũrĩ? Ũguo tũrakiuga na niĩ nyumĩte kũrĩa Othaya, ndakĩigua bwana Kĩbirũ nĩ wa kũrĩa gwitũ. No tũgĩcoke handũ hamwe tũmbe tuge atĩrĩrĩ, tia kuga thĩna ũyũ wothe uma harĩ Wanjikũ, tondũ rĩrĩa mũndũ ta mũndũ ũrarũgama harĩa MP oka akwa ndenda mũthure, no tũkiuma hau auga nĩ gũcina jeshi kĩni, no nginya ambe akũnengere 1000 kana 500, amba akũhaka nĩgetha ĩke atĩa? Ũmũthure. Hau nĩyo corruption yambĩrĩria, kĩndũ kĩa mbere. Koguo acoka harĩa, ũkorwo nĩwe ũrathurwo, kĩndũ kĩa mbere akwamba gwĩka, ũkorwo nĩ mbeca icio ciraheanwo cia CDF, akwamba gũcokia mbeca ciake kũ mũhuko. Ũkorwo nĩ tenda ĩyo ĩrekĩka harĩa ũguo, nĩ aramenya atĩrĩrĩ, andũ aya ndambire kũmahe mbeca ciakwa, niĩ mbeca ciakwa nokorwo nĩ marũni ndoete, ngwamba gũcokia. Koguo thĩna mũnene ũkwambĩrĩria harĩa o ũguo ũrathiĩ wambatĩte ũthiĩ harĩa harĩ MP ũcio tugire MP na akĩrĩhwo mbeca icio tugire ona agĩtigwo nĩ 200,000 ũguo bwana Kimani akugaga. Mbeca ici rĩ, aramba gũtigwo nacio, nĩ amba kũmenya atĩ ndathiĩ harĩa ndeka empowerment icio ũrona cigĩkwo, andũ acio othe mahũra raũndi kuma MP no nginya akorwo hau, no nginya arute kĩndũ agũcokeria kũ through CDF ĩno, agũcokeria kũ through matenda maya marekĩka. Koguo rĩ, ũrĩa tũngĩamba tũngĩaga gũcenjia harĩa thĩ, ona harĩa igũrũ gũtirĩ tũkauga atĩ nĩ hega. Koguo twambĩrĩria kũrĩa tũrĩ ithuĩ voters, nwambe tũcenjie harĩa thĩ. Mũndũ agathurwo nĩ mbeca, reke mũndũ athurwo nĩ nginya manifesto enayo kana kaũndũ tũĩ no ma nĩ ũkĩmenyaga mũndũ wana lead handũ, okorwo nginya nĩ ta mwarimũ, nĩ ũkĩmenya arĩ hana ta ũguo Matiang'i ekire rĩ, ena example o ta ũguo ekĩte ministry-inĩ rĩ, nĩ amba kũmenya atĩ ena leadership qualities. No tũtiga harĩa atĩ mũndũ oka na mbeca ciake kũrĩa uma nacio, nĩ ũrenda gũthura ũcio nĩ weka atĩa na auta ngiri auta merĩ, tũgũthura ũyũ wa ngiri aingĩra harĩa no akoka atĩa akamba gũcenjia. Koguo tĩ tũgũkorwo tũkiuga corruption no nginya ĩkorwo ĩrambia harĩa thĩ ĩgathiĩ thiĩte guothe. Thank you muno, thank you muno. Ũcio nĩ CPA Dennis Mutito na nĩ mũtaramu wa mathabu na ũtonga wa bũrũri, na ningĩ no tũmana Kimani Mwangi, onake nĩ mũtongoria wa kana nĩ mũtaramu wa maũndũ megiĩ ũtongoria, na tũkĩmacokerie ngatho nĩ gũtũteithĩrĩria gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ ũrĩa mathiaga na mbere. Na nĩ wakĩigua gũtekũmakania harĩa ungumania ũrambĩrĩria, o mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩnyita itemi rĩake nĩgetha mbara ĩno ĩkorwo ĩkĩgĩa na maciaro. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia, ndĩrakwendithĩria mĩaraho mĩega. Na niĩ hatarĩ nganja hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra nĩ ũndũ wa mahinda. Kenerera tabarĩra iria ciothe cikũrũmĩrĩra na ũgĩe na kiumia kĩrathime na mweri wa kenda wĩihũirwo nĩ irathimo. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph.